yakwa ni gukoro papa wewe muteithuri yekere keine keu kya mutegi Nikiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na kwambiriria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko. Kwamukira Sheng Prayer thimu-ini yaku taskiza tune hura *811 *446#. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamukira Sheng Prayer thimu-ini yaku taskiza tune hura *811 *446#. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Siwezi nisio Daudi, lilia kingalena.
Yes, rwa Reverend Maina wa OTC na rwimbo nĩ rwega vio rwimbo rwĩtagwo Mwĩhoki Ngai, rwimbo rwega mũno nĩ ruo rwatwambĩrĩria tabarĩra ya Racũria mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inoro, njĩtagwo Cohi wa Ithebethi na ndikĩrĩ na kaũru no kwĩhorerera na ngagĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩka wega ona kũndathima na gũthiĩ na mbere na kũndora weekend yakwa ĩrarĩ njega vio na ndĩrehoka nawe yaku ĩrakĩrĩ thaka. Ndĩrehoka nawe yaku ĩrarĩ njega na no ĩgĩthiĩte na mbere na gũkĩagĩra na ona wiki no ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩ njega makĩria. Anyway, karibu sana, thank you mũno gũkorwo cagũrĩte Inoro na gũkorwo wĩ hau, gũkorwo gĩtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũratwamũkĩra ũrĩ. Nĩ tũkwendete, tunakupenda sana, tukwendete mũno na no tũgũthiĩ na mbere na gũkwenda. Karibu sana, njĩtagwo General Cohi wa Ithebethi, ndĩ thayũ. Ngai no andorete na no arathiĩ na mbere na kũndora ona makĩria, agathiĩ na mbere na kũnjĩka wega na no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega onawe mũthikĩrĩria atakufanyia mazuri. Sawa. Rĩu karibu sana, ndakunyita ũgeni Jeff Mũngame na Reverend nĩ matũtwarithia wega mũno na mũndũ ũgwĩtwo Gordon. Rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, rĩu naniĩ ngĩoerera rĩ gatekĩrĩ ngĩoerere tũtwarithanie wega. Mũthenya wa mũthĩ twĩtaga mũthenya wa Fresh Tuesday, koguo nĩ nyĩmbo nyingĩ njerũ. Yes, nyĩmbo nyingĩ mũno iria wiguaga njerũ, nyĩmbo rwĩmbo terĩga kũigua kana rwĩmbo rũrarutirwo nĩcio ngũkorwo ngĩkũnengereria ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩa kuma thaa 7 gũthiĩ ũguo nginya thaa 9. Twĩna ndereti njega mũno. Hena atumia mathire makĩhenio marĩ tũirĩtu, makĩhenio ro ũguo magĩtigwo makĩhirwo mahu. Mũndũ akũhenetie agĩkwĩra ĩhĩ nĩ ngakũhikia ngakĩ ũguo ũgĩthiĩ ũgĩthaka ũguo ũkĩgĩa ihu. Wagĩa ihu ndwahikirio ũgĩtigwo tũraga ũnyarirĩkaga kũrera ciana. Ĩka nĩ ũranyita, tũraga ũnyarirĩkaga gwĩka atĩa? Kũrera ciana na mathĩna marĩa mothe meku ũgakoraga rĩngĩ ona nĩ mũraga gĩa kũrĩa. So mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo wega na tũkorwo tũkĩaria ũmũthĩ. In fact ndĩrahe atumia kamweke ga kwĩyaria. Hingũra ngoro yaku wĩitũrũre, rekereria maũndũ macio mothe. Kĩrĩa kĩ ngoro rĩ gĩtihotanaga, no ngĩtĩkĩra kwaria wĩtĩkĩre gũkorwo nĩ waria. Ũndũ ũcio nĩ ũteithagia. So ndagũthaitha mũndũ wa Ngai, we mũtumia wĩ hau, we wikarĩte ũgĩtecekaga ta twegwathire atĩa by the way, tondũ no nginya hangĩkorwo he karũgano ke hau ũrĩa wathire ũkĩhenererio ũgĩtuĩka rĩu we nginya nĩ wagĩa mwana na ndwavangĩte. Rĩngĩ ona angĩ marutirwo by the way cukuru, imagine angĩ no ko nginya marutirwo cukuru ta maka na mũndũ agĩgũtua nyina wa mũndũ agĩthiĩ ũguo agĩgwĩkĩra ihu. Rĩu thaa ici ũtũraga wĩriraga kana ona nĩ ũkinyaga ũguo kona nĩ wathũkĩirie ihinda rĩaku. No nginya hangĩkorwo wĩna kaũndũ ũngiuga. Yes, no nginya ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũngĩaria uge, na nĩko ndĩrenda ngũhe kamweke kũrĩa gwa 0722200720. No ndeto icio tũgũciaria ithaa rĩrĩa rĩngĩ. Ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kũrĩa gwĩtia rwĩmbo rũrĩa ũrenda gũkorwo ngĩgũthakĩra. Yes, harĩa ha 22989 na ngĩmenya atĩ nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ kũrĩa kwa Inoro FM. SMS ndakwĩra nĩ 22989. SMS twarĩkanĩra nĩ 22989. Njarĩria, reke ngũigue, reke menye wĩoni, reke twaranĩrie. Karibuni sana, ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na niĩ nĩ ndoka tũtwarithanie wega, tũgũthio wega twĩ hamwe na maũndũ nĩ megũgĩkorwo me mega. Karibu sana kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page, kũu twĩ live. Kũrĩa ũngĩthiĩ YouTube twĩ live. Kũu guothe nginya TikTok, kũu guothe nginya YouTube nĩ ũgũtuona. Koguo we rĩu nĩ wenjetereire. Sawa, nĩ wenjetereire wĩingĩre ho tũtwarithanie wega. Nĩ sawa. Karibuni sana, njĩtagwo General Cohi wa Ithebethi, ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. We angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra, karibu, feel at home. Nenda ngwambĩrĩria na mix ya mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George. Mix ya DJ Mark George, msapere.
twende kazi. Inoro's finest, DJ McJoy Msafiri. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix.
Kikura ndoragio nĩ andũ wanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wake na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyonde nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa twagũkũmonaga tigwa Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ athĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyone nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao mũndũ onagwo ndeciragia na ndikwenda nĩ mathĩna woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ hĩndĩ Ngai agũcerera nĩwe ũhoyagwo mataro Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyone nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũndũ nĩ mũkĩa bata no kũgĩa wetereri Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩno rũngĩtha mũtandĩkĩte rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo thondekaga ũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona toyone nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Ora
Oh yeah, sasa na mutukanio mwega muno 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 wa mundu gwitwo DJ Mark George Musabiri. DJ Mark George Musabiri mutukanio cio gitukinyiria riu wega thaa ici ri thaa thita na ndagika 53 na no turathie wega na ngagikena muno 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 ni tondu waku we witikirite gukorwo kiingira mitambo-ini ndona mundu gwitwo Koi Williams arajira mitambo-ini muno muno ni atuthikiririe kuria kundu gugwitwo Lwakabete ako ndani kabisa ekuo thiini muno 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 arajira no aratuigua na ni aratuthikiriria wega ndona kade gwitwo Mvinyo arajira mitambo-ini muno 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 arajira ako tuned na aja tu he muthuri ogwitwo na muthuri twendete muno gwitwo Festus Lango. Pole sana ni undu wa gutigwo ni mamu wao riri marathie na mbere na gukorwo magicakaya gukorwo magitigwo ni mamu wao muthenya wa ira kana muthenya wa kiumia. Ngai arohe family iyo ya mundu gwitwo muruna witwo Festus Lango thayo wa ngoro na Ngai athie na mbere na gukorwo akimawamiriria tondu gutiri kindu gikoragwo gikirito ta hindi ria utigitwo ni mami wanyu kana ona mundu ukoni ugukonie ni undu muritu muno muno gugiikarania nake. Thank you very much. Hena mundu urajira atiriri kwerwo atia shohi maundu mesawa jetagwo gaicuru. Thank you muno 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 geithiria macaria mukurino na muriithi Shema jetagwo Michael Dego aka waru ekuria Nyeri. Thank you muno. Michael Douglas gwenda Jehova nirio ritwa riaku sawa sawa. May Lord go before hear me to meet my need. Oshende Peter wa Kirinyaga. James Mutwiri ama Koroga plumber kuma kuria kundu gwitagwo Kijiji Gatitoine Magenka CI na NTC arajira na salimia mafansi wote wa Inoro FM wimbo yake Royce Kim. Nerure kurwa Royce Kim ureda kana oruothe. Aya wangari wa kuma thi karajira cheza Teresia rwa Tony Young ru ni rwithi ru ni rwimbo rweru ni nguguthakira. JM Menges kuma kuria mlima totally moro mitambo-ini wa the Fedi kwerwo atia mimi niko ndani tabi wa Kirinyaga ndakuona Solomon Kimani wanye na addition thengio mono. Ni ndona mundu gwitwo Michael Dego thengio mono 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 kwerwo atia generali kia mwangi ni kwega tuko ndani ya show hadi tamati na tunapenda Indoro sana. Nikade gwitwo Moses Kigara aka Mose wa Kamwagi arenda rumo rwa Kariuki ndigucia ndi na ruo rwimbo rwithe muthe ndiathaka nyimbo njithi nyimbo njithi Admiro King'ori wa Magumu ndakuona geithika muno arajire kuria kwa haraka na aja mugeithirio wa Kirithe uri Kenya Njui kuma Nyandaro na aruti wera all the Upper Leo Hotel goko Nairobi sawa sawa. Thank you. Turagithie wega muno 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 na ada Manchester United matirahute katondu Manchester ni yahotana tutigo koma na thayo fathi kimende nderwo ni kwega view ni mundu gwitwo Charles Majie mitambo-ini muthuri ucio arajira maundu ni mega dio kana we ni ukiingirire kuria gwa star 770 hash kuria gwa star 770 hash ni gwenda wingire oro riu na kiria kiratuma ngwire wingire kuria gwa star 770 hash ni tondu kuria kwina cheza aviator kwina cheza sports na kwina cheza box na riu tondu ni utukuri no urenda mbeca cia narua ri ndirenda wingire gwa cheza box ndenda uhinye star 770 hash waingira kuria gwa star 770 hash waingira oro riu no anyita waingira oro riu uthie ucagure cheza sports cheza box ni namba 3 wacagura cheza box ucoke utengere ona rua ucagure box iri gugukenia tiguthie ko hari ha star 770 hash warikia gwika uguo cagura cheza box ni ya gatatu ni namba 3 umicagure hau thiini ni ugukora riri box cigana ukora box 4 box 2 hari icio 4 ciina mbeca na ni mbia njega
koguo we wathie wacagura imwe ri gugukenia we ukorwo ni wikire pin yaku weterere ukirikia gwikira pin yaku message ya congratulations igukorwo yukite mwena uri ungi twarikanira nawe ni *770# na ndienda kwaria nawe we utetikagia yes we uturaga ugaga ihi agaki ramenya kuri andu acio makoragwo me hau wira wao no kuga ai anga mundu ndariaga ndo gerio muthi angiko nduri waingira ho gerio muthi *770# angiko wi hau na ni uranjigua nduri wageria ndendo muthi tukorwo ni turageria ndendo muthi tukorwo ni turageria *770# tukana wanyita *770# tafadhali ici nĩ mbia ici nĩ ciaku niĩ ndingĩhotana tondũ ndĩkĩrĩ wa kambuni ĩno we nowe ũngĩhota kũhotana ingĩra hau oro rĩu nĩwona wahotana kana message ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩnengerwo rĩ ndĩrenda ũnjĩre message ĩyo ũndũmĩre ũbwandĩre gũkũ gwa 22989 sawa sawa twarĩkanĩra nĩ ũkũingĩra *770# ũhoro ũcio nĩ twarĩkanĩra *770# nĩ twarĩkanĩra ũthiĩ ũcagũre kĩndũ gĩgwĩtwo namba ithatũ rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box cagũre cheza box yaku ũhoreire weterere indo kwĩna mbia andũ nĩ marehotanĩra we nowe ũtarĩ ũrageria na nĩ wenjetereire ũgerie wona wageria rĩ ndũmĩra message ĩyo *770# nĩ thaa mũgwanja kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*446#. Sagodi rada imekuwa siku mob sana leo. Nimekaa manzi, nataka tuchapiane, nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga manzi. Hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana, njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona, tutoe kwa ingori God bana, jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana, hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadhela, yenyewe ndio mzito, hakuna mwingine kama wewe cheza tu kiwewe jo. kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*446#. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Did I do
Yes, rune rwa nyararia Muranga rwimbo rwitagwo ni ndirite rwimbo rweru vio ni ruthakaruru ni rwega wega ni uraigua ni kindu kiega rwatukinyiria wega riu thaa mugwanja ni yo na ina ndagika 8. Yes, guku ari kwa Inoro muci hotugino tana. Thank you muno, thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria. Asante sana ni tondu we ni wicaguriire Inoro na ni utuikite umwe witu. We ni tukwendete vio no wega ngwire ni tukwendete na we love you kabisa. Oh yes, itikira kuingira kuria kwa 22989 nigetha nguone na ngoro ngiona ndumiriri yaku hau menye ni wingirire. Paulo Mwai anjira yasa uyu ni mundu uretia rwimbo rwa Paulo Mwai ni njui wi wako. Shohi kwaro atajitagwo Samiwa Kawa Irimo na nyumite Nyahururu kuria Tabo Hill. Brother ndumaga messages yakwa no nduthomaga haya giana cio njega na ungeithiria mutumia wakwa witagwo Mama Boni. Mama Boni kigeithike vio ni ndagithoma iyo. Moja ya Sami Rongo, my favorite artist ucio ni Tabe wa Kirinyaga. Thank you muno. Good morning Kamau aku makuria Karimo thaya rajira guku mbura ni nyingi ona guku Nairobi uria yurite omuthiri ni nyingi muno. Good morning Shohi, maundu me sawa sawa jitagwo Gaicuru. Thank you muno. Geithiria macaria mukurino ni akigeitheke muno. Aya 22989 SMS yaku igakorwo ni iranginyira ona yaginyira nani ngagitigirira maundu mothe ni magikara very nice. Sawa sawa bathie wega vio twichonjo na ni thank you muno ni gwicagurira Inoro na gukorwo wi haha. Thank you ni tondu we wi mundu wa bata, wewe ni mutu ya nguvu sana. Yes, na gakuririkania turauga form ni moja, form ni *770 hash. Yes, ukaigira *770 ukaigira gwa cheza waigira gwa cheza utathikiriria hato ni uravatara kuigwa ndetona waigira gwa cheza kuria gwa cheza ndiakwira uthie nginya kindu gigwitwo cheza box tondu ni ithatu na ndenda twike uguo ngihinyaga nigetha ona nie ngorwo ngithie kuria gwa cheza ona nikuo ndirathi ni mundu arahingura riri mundu arahingura hario wikagirira namba nona haria wikagirira namba na to nginya ona nduvatie gukorwo wi na airtime ona ti ati ni uravatara gukorwo wi na bundles. We vatana uhihinye *770 hash yogana wahinye yo indahinya *770 hash kashoka gahinya wona wahinye gakwira cheza *770 hash win up to 1 million. Ugashoka gakora 1 ni cheza aviator, 2 ni cheza sports, 3 ni cheza box. Neno niyo ndirenda ngurehe haha. Au kienda ni gukora balance, number 4 ni gukora deposit, number 5 ni withdraw. Riu tutia kiuga turathie kindu gigwitwo cheza box. Cheza box ni namba ithatu ugekira 3 ukahinya send. Igakurutira waigira gwa cheza box irakwira pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings. Hena to box ituna hena box 1 2 3 4. Arafu hena igireto boost box na hena jackpot box. Riu nie ndendo cagure gakiria ka box kamwe na nie ni ngucagura kamwe ngucagura trackers jabe jagure ndacagura box 1. Wacha nione kama nitapata pesa. Bekira pini yako riu nigweterera nyone kana bia ni ikuingira tareke dole box 1 yako ndinaria no korwo yaku ni aria no ko heiria wekira we yaria aiko ni wehotanira by the way tareke ndumira SMS yo forwardira SMS yo haha 22989 ndemione *770 hash. In fact by the way the time urarikia gukorwo ugikira kindu gigwitwo pin yaku uguo ugikira pin uguo mwena uria ungi irakorwo cicokete *770 hash. Are we together? *770 hash. Ndikane wigirite ku aikondo igirite igira aiko we mwe wale amatura maugaga ati aga aga mundu agagutihotana gwa ndugerio muthi ndutigende to *770 hash. Aya ndenda tukorwo tugiuka wona ndacokereria na by the way thank you niko ndumira go forwardera message na mundu ra jera picked box 3
Box 1 had 0, box 2 had 7,400, box 3 had 0, box 4 had 54,300. Jaribu tena. Good. Ndrakena by the way. Ndrakena we angĩkorwo nĩ warĩa kana ndũnarĩa ta njĩra. Njĩra kwa nĩ warĩa kana ndũnarĩa no wega ũnjarĩrie ũnjĩre by the way. Star 770 hash kũu ũthiĩ harĩa ha box. Cheza box. Wona waingĩra ha box njĩra gwathiĩ atĩa. No pin ũgwĩkĩra. Matuko maisaia neogana netano kudutera wira konane makinyu nikawo togolia kunagere igo joke kunegere togawa dumaine nikawo togolia kunagere igo joke kunegere togawa dumaine inepea utakika nigonyo newega Niguanyo ne mwago na wada iradero netaekera irio na wada idolero netaeke mwago na wada iradero netaekera irio na wada idolero netaeke mwago utitite na rĩtwa rĩakwa nĩguo ũranjĩra amude mũciari thanio wa Jakubu ndo wa Isiraeli ucio wethureire nĩrwo waithĩtie rĩtwa rĩagĩtĩo mũno ndo wa Isiraeli ucio wethureire nĩrwo waithĩtie rĩtwa rĩagĩtĩo mũno nĩatĩa we ũtangĩka nĩguo nyone wega nĩatĩa ũtangĩka nĩguo nyone mwago no watho irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watho ithũĩro nĩndaĩke mwago na watho irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watho ithũĩro nĩndaĩke mwago Babuloni na rũthanju rwake ũthamaki wake ũwagithie hinya hĩndĩ ĩyo ũtũme nĩngacĩre mũno maũndũ-inĩ makwa maciarane mũno hĩndĩ ĩyo ũtũme nĩngacĩre mũno maũndũ-inĩ makwa maciarane mũno nĩatĩa we ũtangĩka nĩguo nyone wega Ndagĩrĩra ũtukũ ona mũthenya ũndora watakĩ magĩaku kĩa ritho ritho rĩaku nĩrĩo nĩnyoneri njĩra mathaga mũraika ndikanaringĩke ritho rĩaku nĩrĩo nĩnyoneri njĩra mathaga mũraika ndikanaringĩke nĩatĩa we ũtangĩka nĩguo nyone wega Totageka, Niguanda Memoago, Nawada Iradero, Netaekera Irio, Nawada Idolero, Netaeke Moago, Nawada Iradero, Netaekera Irio, Nawada Idolero, Netaeke Moago, Netaea Totageka.
Yes, retagwo ni ati otage karone rwa Bishop riu ni aratuikire Bishop etagwo Bishop Sammy K ni ati otage kariu boro thakai rwimbo rwega muno atukinyiria riu wega ina tha mugwanja ina ndagika 18 karibu sana gikoni hindi waingira mitambo-ini wi mundu murathime we wi mundu mwega na Ngai ni eguthia gitwikaga wega agiturathimaga na ni eguthie atutwarithitie oro wega turathie wega biu thank you muno asante ni gukorwo wi mitambo-ini oro cio ni uhoro mwega riu ri tereke twarie na tukwaria nawe oro haha ndenda unjire atiriri we mutumia ndenda hingurire thimu yakwa oro riu ni thimu njerekeire gukonge hingurira nigetha we mutumia wahenirio ukirwo ni ukuhikio mundu uria wakuhenirie ri nima ni mwendanite kana ona niwonaga ta hangigiaga future na mundu ucio niwonaga uyu mundu ma ena future ukihenio ukihirwo ihu ugikirwo nda gicoka ugitigwo matawa-ini thaici urageria kurira ti kurera ciana urageria kurera ciana ukarigwo ni kurera ucio wambitie nako nduramenya ni kurera wambitie mwena uriku uthiite mwena uriku ugeragia kumurira thimu mundu ucio na niyo ikaine ringi ona ni athire ni ahikanirie ni ageire family ingi we niwe watigirwo matawa-ini what happened ni ndenda kuigua ng'ano icio woria wahenereirio woria we weciragia biu nowe ndwari no ndungi we hakiri ciaku ni cioi uyu ni ekuhikia agikuhira ihu agicoka akiura ndakwaragiria we riu ni woriaga thina na no ndaririe unjire atiriri toko ni wiriraga toko biu ni wathukiirio muturire toko ni wikaraga uguo kauga he ndathukiirio muturire ndiagiriire gukorwo ngithukirio muturire na njira ihana what happened gwathire atia niki giathire na mbere namba ya thimu ni 0722 200 720 iyo niyo namba iria ndiramukira thimu nayo 0722 200 720 ati gwathire atia wahirirwo ihu arafu mundu uyu agicoka akiehera agithie agigutiga ciana no ureraga guthiaga atia 0722 200 720 uko ni kwa Inoro ni mucio wotugina otana ni wenjetereire uhurire thimu iyo ni tondu thimu yakwa iyo ni ngwiciria ndigwiciria ina problem nero ya kweli ni atia aya kene jigue kana hihi nero hello kwero atia wi mwega Thayo niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Feri. Yes, we wĩtagwo atia? Wĩtagwo Titus Kĩng'o. Titus Kĩng'o. Atwa Titus Kĩng'o kana Titus Kĩgo. Ndinanyita ni Titus ĩrĩkũ. Aya, koguo nĩ kũmaanisha thimũ nĩ njega. Rĩu niĩ ndĩenda by the way atumia nĩ inyuĩ ndahe kamweke. Hello. Hello Inoro. Aya kare atia kaya atumia umuthi muigua ta ndamutema toko ni ndatema handu itegubatie gutema. Hello. Hello 0722 200 720 0722 200 720 jetereire kuigua thimu yako jetereire kuigua rugano rwaku. Hello we mwega aya kengetie thimu ino ndigaikorwo ni network ina gathina ndimirore nyone niki kiraria kiria kingi njoke njoe thimu icio ciaku. Uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia
Oyere na maitho makwa Oikarage namo Ndikenda gukuona ringi Keondo keoru Keondo kia ngoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Teresia, oyere magoro makwa Oikarage namo, dikenda totoarane Teresia, oyere namo komakwa Oikarage namo, dikenda togeithanie Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo kiangoma Teresia, oyere mesiria makoa Oikarage namo, ndige gugweciragia Teresia, oyere mugambo wakwa Oikarage naguo, ndigage gukoinera Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Teresia, oyere thimweno yakwa Oikarage nayo, ndikanywe guhurire Teresia, oyere mbica ici ciaku Oikarage nacio, ndirenda gukuonaga Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Yes, kiu ni kiwendo kia ngoma rwimbo rwitagwo Teresia ni rwa Tony Young ni rweru biu ruu ni rweru ruu ni rweru biu na ni rwimbo rwega muno asante sana. Good, thank you very much. No ndirakena tondu riri andu no marathie na mbere na kuhotana. Ndona kada itagwo Zack iranjira ni ahotana ciringi 1,200 gwa Cheza Box. Asante sana. Ndona mundu ungi ugwitwo Peterson ona akiarajira we ekegwire nimepata kitu leo. Wow, thank you. Leo ni star 770 hash. Sawa star 770 hash ni kugwa ke gwa cheza sawa star 770 hash. Ugathie hau wona wathie hau ugacagura Cheza Box ni ya gatatu na wona wacagura Cheza Box ugatigirira
nĩ wagĩcagũra box yaku ĩrĩa ĩragũkenia tondũ nĩ box 4 na box 2 rĩ hau ciĩna mbia 2 itirĩ na mbia koguo wona waingĩra hau nĩ ũrakorwo menyete haha already hena 2 boxes iria ciĩna mbeca star 770 hash na wona wahotana by the way kana wona waga kũhotana o message ĩrĩa ũgũtũmĩrwo make sure nĩ wanjikĩria nigetha wona wanjikĩria rĩ nigetha ona niĩ ngĩtigĩrĩra nĩ ndakĩona nigetha tũkĩ-encourage mũndũ ũngĩ wĩ hau hihi ũhotanire kana ũtanahotana onake twĩtĩkĩre akĩmenye ũrĩa kũhotana star 770 hash ndamiuga kahora nigetha we ũgakorwo nĩ waingĩra kũu star 770 hash tafadhali thiĩ hau wĩhotanĩre mbeca icio nĩ ciaku na maũndũ macenjie makorwo me maũndũ tofauti ndĩrenda tafadhali twarie cia atumia aya mathire makĩhirwo mahu magĩteo hello we mwega hello aya ũrĩra na thimũ ĩyo 0722200720 ndĩrehoka ũmũthĩ thimũ ĩyo ndĩgũtũgũithia ma nĩ kwĩhoka ndĩrehoka ndĩgũtũgũithia rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora nĩ irenda gũtũgũithia no ũmũthĩ ndĩramĩhokera ndĩgũtũgũithia hello Inoro we mwega we mwega nĩ kwega karibu sana niĩ njĩtagwo Cohi we wĩtagwo ũũ Amina Amina gwathire atĩa tũraria ũhoro wa atumia mahirirwo nda magĩteo na magĩthũkĩrio mĩtũrĩre nĩ tuge tani mwena wakwa rĩ ndarutire cukuru na gĩthiĩ ngĩtwarwo nginya mũciĩ gwa aciari no ndaikarire kũu na magĩcoka magĩthiĩ mũciĩ na makiuga ndĩ kwao aciari magĩkĩmenya kũrĩa ndĩ but after kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ũguo rĩ rĩrĩa mwanake amenyire ndĩ mũritũ ona mwanake tiwe wanjĩrire atĩ ndekũnyenda nyina nĩwe waugire kũndũ gũkũ tũtingĩtwarana aya kũndũ gũkũ tũtingĩtwarana nĩguo augire rĩu rĩngĩ na ngĩenda gũkĩmenya nĩkĩ tondũ rĩngĩ nĩ njahetwo nda no baadaye mwanake nĩacokire akĩnjĩra mimi mama yangu amesema Wakikuyu ni waizi. Haya, Wakikuyu ni waizi. Ya Wakikuyu ni waizi. Hata ukizaa na Mkikuyu watoto wangapi? Atakuja kubeba tu. Haya, Hata ukitafuta mali na Mkikuyu atakuiba tu. Atakuiba tu. Ndio ndio jisiwa tu. Rĩu wauma wĩ mũritũ rĩu na gĩthiĩ kwa maikazi na gĩthiĩ kĩmũhendeko atĩ ũgĩthiĩ nginya kũ nĩ kwa maikazi na gĩthiĩ kĩmũhe ũrĩa gwathiĩ gĩthiĩ nake kũu mathĩri wa mwĩrire huku kwangu Wakikuyu hawezi kuolewa Ukimuulia kwani amekukosea nini? Ati hapana. Mimi watoto wanakuaga wewe, hawakuaji watoto wakina bwana. Na mali mnatafuta mtarudi mbebe, hata kwangu hapana. Ukimwona basi yuko na mimba, ukimwona hata umbo inazaa. Haya. Hauna dawa ndio hapo. Wana kidogo ni mwega. Na urejera single mother sine hakika nĩguo karibu na mwana ũcio mũciara ndamũrera akinyia mĩaka ĩrĩ akĩona sponsor kuma Rũraya atĩ akĩona sponsor atĩ Rũraya ndamũtwarire handũ ga cukuru wa Hospital Education
magĩkĩra mwarimũ thĩna wakwa. Masponsor magĩũka gũcarĩrĩria ciana iria bataire gũteithio. Nĩguo yuma auma na rũgano rwega, but ngwĩciria nĩ twarũnyita. Ũcio athire kwanja akĩhika agĩtwarwo kwa mother-in-law rĩrĩa amenyire ena nda, akĩmwĩra kũu kwao Gĩkũyũ gĩtihikaga. So sad. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Hello. Niĩ ndĩ mwega biũ, we wĩ mwega? Ndĩ mwega kwendaga atĩrĩrĩ. Kwendaga atĩrĩrĩ. Ũnjũrĩrie Jeff ũrĩa megũthomaga ũhoro wa njĩra ya Kĩmotho. Rĩu nonga ũmũririe rũciũ nĩ mainũkire. Ndũngĩmũria thaa ici ũnjĩre mbere ya ngomete. Jeff nĩ athire na mathaa maya ndingĩhũrĩra mũndũ nĩ ũtukũ. Thank you. 0722-200-720 0722-200-720. Tanjarĩria, tanjĩra nĩkĩ wekirwo, gwathire atĩa, watuĩkire single mother atĩa, how? Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Wega biũ. Niona niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi, we wĩtagwo? Ngwĩtwo Mwangi. Mwena wa Nyĩrĩ kaunti Mahũri. Okay, njĩra Mwangi. Rĩu he mũrata wakwa mũirĩtu mũnini. Agĩthiĩ ũguo agĩkanagio nĩ aciari. Agĩcemania na mwanake. Thutha wa kũhingwo ndarĩ. Mwanake twakingire kĩũra rũga. Atĩ agĩka atĩa, akĩrũga ta kĩũra? Akiuga kĩũra rũga. Na agĩcomoka? Mũirĩtu ena nda ya mĩeri ĩna. Rĩu aciari ake mũirĩtu gũcoka mũciĩ-rĩ, aciari ake makĩmũingata. Mũirĩtu nĩ ĩno egerire ngero. Atĩ? Mũirĩtu akĩgera ngero. Ngai akĩyũraga? Nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mũndũrũme? Tondũ mũndũrũme nĩ amũtiga, nake aciari ake mamũrega. Rĩu akenerwo agũteseka nĩ thĩ. Kaĩ gũkoragwo kũrĩ kũũru atĩa kũndũ kũu? Nĩ ũgwati. Ti kũndũ arũme anga nĩ arũmaniwe? Arũme nĩ arũmaniwe, na rĩu kanda ĩyo ĩrĩ o kuo? Kanda ndĩrĩacokeria mwena ũyũ. Yorire na ĩkĩũra biũ? Ndiũĩ tũra mĩena ĩno ya marigani. Okay, thank you mũno. Atĩ? Airĩtu makondo mecumbĩ mũno, mawe no mũno maratitao. Airĩtu memenyerere? Airĩtu aya nini makondo memenyerere. Mũndũrũme angĩrota nĩ weũ. Ndangĩgũkinyũkia. Nĩma nĩguo. Thank you mũno. Na ũkĩgeithanie Kĩmahũri. Tumageithia mũno mũno Kĩmahũri kaingĩ. Asante sana. We ũcio nĩ mũratawe wegerire ngero nĩguo aratwĩra. Nĩahirwo ihu, mwanake nĩora, ndarenda nginya kwaria nake. Ebu sikia story bana. Hello Inoro. Hello. Jambo, kwerwo atĩa wĩ mwega? Imavyo? Tambe ũhorie redio yaku tũkĩaragia tondũ ndũngĩhota gwĩthikĩrĩria. Nona wakĩtie redio yaku nĩ hinya mũno. Hello. Jaririai 0722-200-720 0722-200-720. Kwaranĩria tũraranĩria hamwe nawe. Ndenda kũigua kuma kũrĩ we atĩ wahirirwo ihu, wathũkĩirio maica. Hello wĩ mwega? Yes, niĩ ndĩ mwega ona niĩ. Atĩ no? Karibu sana Lucy wa Kirinyaga.
ndĩrĩhĩte kwaranĩria. Karibu sana. Tũraria ũhoro wa atumia arĩa matuĩkire single mothers. Ndĩrakiuga mũno sorry. Andĩre tũthiĩte wega mũno nayo. Thank you mũno. Ndũkĩhe rũgano rwaku. Andũ aya wamona ndirakũigua Lucy, nĩ ũraria wĩ kũraihu mũno. Ona kũrikani ti andũ aya wamona sorry. Ndirakũigua. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy ndiramũigua kũraihu, ndiramũigua wega. Tanjarĩriai 0722200720 200 niwe ndĩrathikĩrĩria, niwe njĩtereire. Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Ndĩ kwega biũ. Ona niĩ ndĩ mwega biũ, ndiĩ na kaũru. Njĩtagwo Cohi. Ngwĩte atĩa we? Njĩtagwo Steven Mwangi. Steven Mwangi? Kuma Nyandarua. Good. Rĩu Steven, tũraria ũhoro wa atumia aya mahirirwo ihu magĩtiganĩrio. Atĩ kũrathiĩ atĩa? Rĩu harĩ mũirĩtu nake aya 0722200720 twaranĩrie, tũiguane, njigue ũhoro wa rũgano rwaku. Kau karũgano gaku ona kena ruo no komĩrĩrie mũndũ ũngĩ. Hello. Yes, wĩ mwega? Ũni ndĩ kaũru. Ona niĩ ndiĩ na kaũru, ndĩ chonjo biũ. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Wachira. Atĩ wĩtagwo ũ? Wachira. Pastor. Wĩtagwo Wachira. Wachira. Kuma Embu. Haya, Wachira kũrathiĩ atĩa? Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ũngĩkona mũirĩtu agĩtewa gũtirĩ mũirĩtu ũteagwo nĩ wega. Ũkona mũndũ akinyĩte handũ wa gũta mũtumia wake na mwana korwo kwĩna kathĩna, gũtirĩ mũndũ mũrũme ũtakoragwo endete mwana wake. Ũkona mũndũ akinyaga gũcama mwana wake na mũtumia kwĩna kathĩna gakoragwo karĩho, mũndũ akoragwo ageretie gũthondeka gakarema, na mũndũ akanoga na akamũrekia akathiĩ. Nĩguo nĩ ngiuga. Kaĩ he mũndũ ũtete Wachira? Niĩ ndanate mũndũ arĩ mũrutwo ndathikĩtie egara nake mĩaka ĩtatũ. Ndamũhikirie ni mweri wa mbere kwithira tũtiratwarana wega, tũtigĩbota nĩ gũthondeka maendeleo. Ndagĩrĩire kũmwĩra ũndũ ũkethĩra no mũnga abũrĩra andũ mao mũciĩ nĩgetha mekĩre ũira. Ũndũ wothe ndati kũmwĩra ũkethĩra agakũnyimamaga kwĩ andũ mao. Na nĩ gũtũndũ nĩngĩmwĩra akanjigua, andũ mao nĩ mwetĩkĩtie mũno. Rĩu ndathi ngĩũmagĩrĩra gũikara nake tondũ nĩ twarĩ na mwana nake. Ndathi ngĩũmagĩrĩra, rĩu ndakinyĩte handũ ndaigua ngoro yakwa yanoga, ngauga tuka nĩmũrekie ainũke. Tondũ gũtũndũ nĩngĩmwĩra akaigua na mwĩra ũndũ akamba kwĩra andũ mao. Rĩu ũkethĩra ndarabata kũnjigua, ndamũrekia na ndamũte. Ndariganĩrwo nĩwe kabisa. No ndiamũmenete nĩ ndamwendete, no mabĩtia mũno matũmire nĩ mũte. Ona tũtirateithania nake. Na rĩu nĩ mwarĩ na mwana? Warĩ na mwana. No nĩ ũroraga mwana? Mwana nĩainũkire nake, na rĩrĩa ainũkire ndamũhũra thimũ mũno anjokerie mwana, nungate mwana wakwa. Acokire anjĩra mwana ti wakwa. Aya, akwĩrie mwana ti waku? Anjĩra mwana ti wakwa. Kuma bau niĩ ndakire na ndatigana nao. No tũikaranga kĩndũ mĩeri ĩtandatũ acokire anjĩra kũnjeta rĩngĩ. Ndamwĩra tondũ anjĩrire mwana ti wakwa we tindĩke na akorwo mwana nĩ wakwa ndetera mwana wakwa mũciĩ nĩngũrera. Rĩu no nĩaregire. Akĩrega gũkũrehera mwana? No mwana nĩ mwendete, angĩndehera mwana no nĩ mũrere. No ndingĩhota kũrera mwana kwao. Rĩu nĩ wacokire kũhikania rĩngĩ? Aca bano ndimũhikani tondũ nakwa ndĩraũria hatimburĩki. Ndũrĩ ũrahonia hatimburĩki? Bano ndĩrahona. Tigo ngĩthire ũrĩa ngwĩka. Aya, thank you mũno Wachira, na Ngai nĩ egũgũteithia.
Sawa. Ngai nĩ egũgũteithia. Asante. Ciĩtagwo Wachira. Wachira arauga ndũkana judge mũndũ ũrũme oro wothe ũrona atigĩte mũtumia. Atĩ mũtumia ũngĩona mũtumia ũratigwo rĩ, he kaũndũ. Hello. Niĩ ndĩ mwega, we wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega na niĩ. Ehe. Gũkũ nĩ Kĩmathi ndaka-inĩ sublocation ketwo Kamau wa Gĩthamaro. Karibu sana. Rĩu ngaikena mũno nĩ kũingĩra ona ni tabarĩra-inĩ ĩyo. Thengiũ mũno na karibu sana. Ona ni ngĩenda kuga rĩ. No njugire airĩtu memenyerere mũno. Tondũ nĩ maingagĩra mũtego-inĩ wa gũkorwo makĩhikĩra andũ matabatarĩte nĩ kũhikania. Tondũ andũ aingĩ nao nĩ mahenagia airĩtu nĩ gũkorwo nĩ maramerirĩria no ti gũbatara mabatarĩte nĩ kũhikania. Kiuga ũguo nĩ nyonete airĩtu aingĩ mũno me itũra ritũ na itũra rĩrĩa rĩ nja wa haitũ. Ũkona mũndũ ahenio nĩ mwanake nĩ gũkorwo ena mbeca kana nĩ gũkorwo nĩ arakĩgũrire gatuthi no ndarĩ na bata nake. Agacoka gwĩkora mũtego-inĩ wa gũkorwo nĩ agĩa na kana kana gũkorwo nĩ agĩa na nda no ndarabatarĩte nĩ kũhika kana mwanake ũcio ndarabatarĩte nĩ kũmũhikia. Nĩguo. Rĩu ngagĩkena mũno no gũikara mũtambo-inĩ. Nginya tũrĩkie tabarĩra ĩno. Thengiũ mũno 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 mũno. Asante. Na ndakena mũno. Kĩgeithanie Kĩmathi biũ. Nĩ ngũmageithia nyambĩrĩirie na Chege wa Rũci na Budi Ngogi the gũkũ Kĩmathi. Thank you. Thank you very much. Very nice. Good. Ndirathiĩ ngĩũragia atĩrĩrĩ, we gwathire atĩa? Kulienda namna gani? Watigirwo wĩ single mother atĩa? Watigirwo wĩ single mother gwathire atĩa? Gwakinyire atĩa? Hello Inoro. We mwega? Hello. Kamuno. Yes, ona niĩ ndĩ mwega biũ. We wĩtagwo atĩa na ũngĩenda gũcangĩra atĩa? Atĩ wĩtagwo? James. Ndũraiguĩka mũthuri? James Njũgũna Mwangi. James Njũgũna Mwangi. Hello. Hello. Yes, James Njũgũna Mwangi, karibu sana. Ũngĩenda kuga atĩa? Nĩ mahiũ na ndina ũũ. Woni waku? Ndakũria atĩrĩrĩ. Athuri arĩa matiagĩrwo ciana rĩ. Mahirirwo karĩ na. Atĩ? Ndĩracoka gũndoria. No macangĩre? Ĩni, to ũcangĩre, tietereire ũcangĩre mũthuri. Hena single mother na single father. Ona athuri ndĩrakĩenda mũcangĩre, ona angĩkorwo we mũtumia nĩ athire agĩgũtigĩra ciana rĩ. To gũtuĩra experience ũrĩa ĩhana na ũrarera ciana atĩ. Yarĩ njũru mũno tondũ. We wĩ single father? Gwathire atĩa mũgĩtigana na nyina wa ciana? Wathire athoma akĩambia akĩũhiga mũno. We okire mũkĩendana ndathomete ũkĩmũthomithia? Agĩambia akĩũra? Agĩambia akĩũhiga mũno ndangĩigua. Ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũkĩritũhĩra mũno ũguo agĩthiĩ ũguo nginya akĩikaria. Gĩta mwana mũnini. Akĩigĩre nĩ ngũrũ. Rĩu wĩna cigana? Ndarĩ na kamwe. Rĩu karĩa watigĩirwo nĩ kana kamwe? Na rĩu thaa ici agũtigire mĩaka igana mĩthiru? Mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Ũkoretwo ũgĩkarera nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu? Rũgano rũu rũhana atĩa? Kũrera mũirĩtu wĩ single father nĩ kaũndũ kahũthũ? Kaũndũ kahũthũ no rĩrĩ. Mwana ndingĩte. Atĩ? Mwana ndingĩagĩteire. Mwana ndaugĩte. Mwana mũciare ndangĩte. Mwana waku. Rĩu nĩwe wĩreragĩra? Nĩ ndatindĩkagia nako nginya mwaka ũyũ rĩ. Aroka thiathĩ ya gwathira akahenia atĩgathiĩ boarding. Rĩu ke grade 7? Gathiĩ boarding. Rĩu arokire arakahenia gathiĩ boarding? Rĩu we ũratigwo wĩ ika, nĩwe ũrakarĩhĩra kana nĩwe ũrarĩha? Boarding ndirarĩha no nĩ ndakarehe nginya gakinye boarding.
Hei. Koguo ti karugendo kahuthu kau. Nĩ karũgendo karitũ mũno. Na Ngai-Nĩ gatonya ndeithie ũkarera. Na gwakinyia hau gakinya gũthiĩ bũndi ĩkũhota kwĩhũra nguo na gũkota kwĩikaria ĩrĩa na kũu. Aroka akaia. We nĩ ahikire kana no kwĩikaria tu? Nĩakire gwake. Nĩakire? Atĩ nĩakire? Koguo nĩ mũndũ wĩna tũindo? Mwarimũ. Mwarimũ. Koguo nĩ mũndũ wĩigĩte o wega. Kawa. Rĩu yakwa nĩ rĩrĩ. Nĩkatĩa nĩgetha amenye kana nĩ kũhikania kana nĩ kwĩra ya ngũrũ. Ngoro yaku ĩraigua ĩkĩenda gwĩka atĩ? Tondũ rĩu mũirĩtu nĩwe warĩ mũkũrũ, mũirĩtu ũyũ nĩwe mũkũrũ. Mũirĩtu waku ũyũ ũrarĩ gaka karathire boarding? Aca. Ũyũ nĩ karastiboni. Ũcio nĩ rastiboni. Mũirĩtu waku ũrĩa mũkũrũ eke? Mũhiku. Nĩ mũhiku ena ciana rĩu wĩ guka? Jana na yeye amemaliza college. Okay, Nĩ wa pili, nĩwe wa kerĩ. Na mũikaraga nao kũu kana? Ũcio mwanake wĩra. Mwanake wĩra na mũirĩtu nĩ mũhiku. Ndĩ solo. Na ngoro yaku ĩraigua ĩkĩenda atĩa kũhikania? To njĩte arĩkia tondũ harĩ na issue. Mũirĩtu nĩ arokĩte mũciĩ. Mũirĩtu waku? Agĩthikuka nĩ gũka rĩ. Ndahũrire nyina. Atĩ ũkĩmũhũrĩra? Mũia rĩu rĩ, wenda mũirĩtu oke gwaku kana gwakwa kana gwakĩwe ĩkorwo mũciĩ. Atĩ rĩu rĩ, mũirĩtu nĩwe ithe, rĩu arahũrire ithe, ũguo nĩ oke mũciĩ kũrĩka. Na haikũrĩra mũno tondũ hakinya nĩ kũrehe indo rĩ. Irakĩra harĩa niĩ ndakinyĩte. Atĩ? Irakĩra harĩa niĩ ndakinyĩte. Indo iroka ciĩ nyingĩ? Kaĩ marehire ũtametĩtie ũtamerĩte ũrĩa nĩ mwambaga gũgĩũka mbere magakĩmenya kĩrĩa warutĩte? Mokaga ũrĩa mahana. Rĩu marokire nacio ciĩ nyingĩ makĩria? Niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya niĩ ndĩ ha na moka nginya ha nĩgetha kĩrĩa gĩakĩra rĩ niĩ ngĩcoke ngĩtware. Ũtware mwena ũrĩa ũngĩ? Atwara rĩ na nĩ mwarimũ rĩ ndamĩtie cuara thukuru Saturday nĩgetha akorwo eo. Ndokire? Niĩ ndaringana atĩrĩrĩ we woka na ũrĩa ũratũma ũrehe indo ici ndarĩ gũkũ. Ndarĩ kuo. We no ũcokie. Rĩu no ũbangane nake. Biũ. Mĩaka ici rĩ. Atĩ? Mĩaka ici rĩ. Kwarĩ February 28. Kwarĩ Saturday February 28. Karĩaria. Ũrona ta nguona thĩna. Ũrona ta ũkuona thĩna? Tondũ wa tondũ rĩu no nginya akĩnjĩrĩre rĩrĩa e-free. Rĩu nona thukuru cia igũrũ. Kanyere kwaria haha gatagatĩ haha hararĩ ruga. Nĩguo. Kanaria. Hau kaĩ nĩ haritũ. Gwĩka indo ciene. Ngwĩciria ũgwĩka atĩrĩrĩ, niĩ ĩno nĩyo advice yakwa. Ũthiĩ ũcarie rĩrĩ. Ũthiĩ ũcarie athuri. Athuri makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Ũmorie, ũmahe rũgano o ũguo watũhe. Ũmatarĩrie, o nĩo megũkwĩra ũrĩa gũgũthiĩ. Rĩu ndoria tondũ ũndũ ũyũ mũthuri atwarĩ nake rĩ. Anjaria na mũtumia. Yũngĩmũcaria, yũngĩmũkora ũmũcarie, ũkĩmenya nĩkĩ kĩratũmire ndakagĩũke hihi. Ndahũra thimũ kana ndeka atĩa rĩ. Atiraga ndirarĩ kũu tondũ wa mwana, tondũ wa ciana. Tondũ wa ciana, tondũ wa kĩrathimo gĩa ciana. Hau gatia rĩu hau. Okay, we ĩka atĩrĩrĩ. Wambe weterere oro hanini. Kũgira mbeca ici.
wewe terere tuo kidogo ndukambe gugicihutia maundu ni mekuiga tondu riu ndathikiriria rugano riu ni ndiraganjirwo nani ona waganjira ora ni ndirona rukirituha no ndukaigua ati ati ni egutwira adeithie. Haya, thank you muno muthuri asante sana kiongozi. Haya, tuthiite oro wega muno guku ni kwa Inoro. Wachira ena mundu uranjira Wachira ndanaria kihota tondu aratetera arume na arume ni arumani bao wakiiru ekuria marirare ti arume othe arumani muthuri. Haya, hena mundu witagwo Muriuki kuma Nyeri ndakuona. Cohiririkania arata othe tukuhurukia mwarimu PK Karongo umuthi undu gwitagwo Kanjuhio Kigumo cio ni ndico ari kuria Keiria Ngoro. Thank you muno ndico of Keiria Ngoro. Thank you very much. Thaa inyanya niyo yerekeire. Hello aya sawa 0722200720 yathie ngeiguaga mawoni maku kanjariria ngamaigua. Semane Jeswe na ke akeige Tere menyire ni egutigarata Yakaire ngai na kegiriko Akemwira paveka kwenda gwaku Gai vavare weka kwenda gwaku Gai vavare weka kwenda gwaku Twerekereirie harwe mwathani ekorio kwenda na ithuĩ baba Arikia kũrĩrĩra ithe na kĩgi hĩndĩ wanyarira ni makĩingĩra makĩmuoya mathiĩ makamũthite wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya we ndũrĩ wehia Ngai we mũtheru wa atheru baba na marĩkia kũmũhũra na iboko nĩguo mamũigĩrĩire mũtharaba agĩkua aroretio Gorogotha makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ no wanjũrũririo mũno baba ũgĩtuĩrwo mata ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe na Jesũ atanakinya Gorogotha atumia makĩmũrehera maĩ makĩmwĩra kunda maĩ mwathani Mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra Mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra Mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra Nĩngũnenda baba nĩtũkinyĩte mũico Mwathani akunda maĩ nĩamerire tigai kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njiarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ korwo no manyarire mũtĩ mũigũ hihi mũtĩ mũmũ mangĩwĩka
wetagwo Ngai ndũire nĩ tondũ twagĩũka harĩ we Mwathani ũtũrũĩre mbara ĩno Baba. Maandĩko maku marauga atĩrĩ, mbara ĩno ti itũ nĩ yaku. Tũrũĩrĩre rĩu Baba, tũiguĩre tha Ngai, tuonie wega waku Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Baba. Niwe tũgũtũũrĩra Jesu Kristo. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 446 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhe nawe. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial star 770 hash. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial star 770 hash na ukamate wins zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Imuru Finest Whitstone Studios. Getiga gosono kato asemania nawe ucio mwina kiari wako akinogia no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwira gari bakwa tene no ni twagitiganire kiabio ni akwira gari bakwa tene no ni twagitiganire kaimana Namuitaga utaboriji oi nejoedo mumenyete wega wendo mwerubira gori urugari muingi hau niwe igirire murigo wendo mwerubira gori urugari muingi hau niwe igirire murigo ijui ni akwira gari bakwa tene no ni twagitiganire kiabio ijui ni akwira gari bakwa tene no ni twagitiganire kaimana Katotiona na garo heni oi ona korono andikaga message na gutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga na gutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga ijui ni akwira gari bakwa tene no ni twagitiganire kiabio ijui ni akwira gari bakwa tene no ni twagitiganire kaimana ikuhita juga tutingionana nake no kuonana nake no akaiguru tugiturwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake ni tatuhoranire tugiturwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake ni tatuhoranire ijui ni akwira gari bakwa tene no ni twagitiganire kiabio ijui ni akwira gari bakwa tene no ni twagitiganire kaimana ani ali monyo
Mombasa. Kisonga baba. Bakwa tene no nitogetiganire kia biu Ijui akwira gari bakwa tene no nitogetiganire kaimana Siko Bradrick no naga matu gado Nidia doraki amarefe No mwireke kaundu Oya, sisi tako John Kebu na ni wako lia kudogogo itore muru Rwiboro thaka muno Rwiboro wega vio Rura tukinjiria wega riu thaa ici ari thaa cigana thaa inyanya na ndagika kenda. Good morning. Ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩa kuma thaa kenda nĩtũgwĩka twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Grace Care, koguo wikare oro hau nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo ithaa rĩu no before hau rĩ, before tũkinyĩte hau. Yes, tareke twarie ndeto ĩno tondũ nĩ ndeto ndĩrenda tũhingũranĩre ngoro. We nĩ wahirirwo ihu wĩ mũtumia, nĩ wahenereirio na nĩ werĩtwo nĩ ũkũhikio no ndwacokire kũhikio gĩtigwo. Wathire atia no uhote guturaganira karugano kau? Hello. Hello. Yes, we mwega. Kwega mno sahi. Karibu sana Jeni. Yes. Aha, tuhe rugano rwaku we. Kenya barere. Dumeriri cia masaka ya kuri family ya Mayanko. Mai kazi nini aratutigire na tukamuhurukia Saturday. Thank you Jeni. Reke tuingire riu nderetinĩ. Okay, thank you na nĩ ndenaga nĩ muno tohi. Nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo hetwo nĩ Ngai na nĩ ũtũteithagia na njĩra nene mũno. Thank you. Ũgũcangira atĩa? Ngũcangira ta ũmwe wa andũ acio ũraria ũhoro wao. Tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao by the way. Ni ndagĩire mwana wakwa wa mbere ndĩ cukuru na kenjire ndendete cukuru na njĩra nene mũno na niĩ ndendetwo nĩ arimũ niĩ cia kũhũrwo ndingĩaria nginya ona hendi mwenyewe angĩokire gũtũhũra ndamũnera guoko akarega akanjĩra thiĩ kĩrathi. Jeni nĩ ora. Aya, 0722-200-720 0722-200-720. Ndenda kuigua karugano kau gaku wahirirwo ihu ũgĩcoka ũgĩtigwo matawa-inĩ. Wahirirwo ihu ũgĩcoka ũgĩtiganĩrio matawa-inĩ. We thĩna ũrĩa wonete ndũrĩ wawona, ũkũrera ciana wĩika gutiri kindu gikoragwo gikiuru ta kiu. Gutiri kindu gikoragwo gikiuru ta kiu tondu ringi na ringi ri ni uthiaga uguo ugakora nginya ciana bithi ni uraga ni kurathi atia kwina maundu maingi muno. We ni kigia hanikire ta njira by the way ukinjariria ri no wega tu ukorwo ni wingirite kuria gwa cheza turikaniire nawe urathi ukahinya *770# gwa cheza kwina bia kuria mbeca ni nyingi gwa cheza *770# igira kou thie tigirira ni wacagura cheza box ugucagura kindu gigwitwo box imwe hari tu box tu tuna twi hau tu box twiri hau twina mbeca twiri tutire. Koguo we uguthi ucagure hau *770# wanyita *770# tigirira wacagura box imwe hau tigirira maundu maku ni maikara wega wina mweke
wa gukorwo gicenjia muturire waku kiroko giki. Hello Hello sohi. Ni ndi mwega biũ ndie na kaũru. Ona ndi na umethi na mutua nene. Ikaringaga thage. To atumia tu. Ona arume gũkũ gwitũ nĩ matigĩirwo ciana nĩ atu. Aya, wewe mutigire thuna witũ. Ase niĩ nditigĩirwo no he mũndũ mũtigĩre mũrata wakwa atakĩonete thĩna mũno. Kai na mutumia gĩeroka kũrora mwana. Mutumia nĩ athire biũ ndendaga ũhoro wa kũrora mwana. Mutumia nĩ athire biũ. Athire rĩ? Nĩ mũikara guo na mĩaka ta 5. Na rĩu no areraga ciana? Mũthuri hau no arera ciana wega mũno. Rĩu maica make ũkĩrora mahana atĩa kũringana nawe? Maica ma mũndũ ũmwe matiũkaga wega, no nginya agaciturago mũno. Nĩ araciturago, nĩ mũrona nĩ araciturago? Nĩ tondũ rĩu rĩngĩ ona irio oka nacio rĩ, kũruga nĩ we, tondũ nĩ ciana nini. Pole sana kũrĩ we. Nĩ thuna mũtua rĩkaringaga thage. Gũkũ yurĩte. Nĩ rekwo yure thuna witũ. Nĩ akĩrĩ thayũ. Asante. Ciĩtagwo thuna wa mũtua. Thuna mĩtambo-inĩ mũno mũno na njĩra kũrĩa Karinga. Asante. Hello. Yes, kwerwo atĩa? Baba. Vipi? Nĩ thayũ. Ona niĩ ndĩ thayũ. Wĩtagwo atĩa? Huyu mzee alikuwa amepiga akatuambia mambo na kuachia watoto. Okay. Sasa leo hebu imokaa kuu. Ni mwe kuojo kano. Urenda atĩa nao? Ndaga tu ni athurire. Ubonyite na wake. Asa tutikũgera gacĩra kau rĩu mũthuri ũcio. Asa tondũ rĩrĩ rĩu rĩ mũgĩkũnjo ndakũĩ, niĩ ndikũĩ, na nĩtwageria gũgũteithia, ndakũgeria gũgwĩra ona hau hanyu hena mũthuri ũkũĩ ũngĩhota gũgũteithia wega, tiga gũcaria kũraihu. Avana caria haha. Hello Inoro. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ona niĩ ndĩ mwega biũ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kamau wa Gĩthamara, rĩu ndauga njokererie na karũgano gakwa mwene. Rĩu ta tũhe gaku. Rĩu niĩ kwĩ hĩndĩ ndahikanĩtie 2021. No mbere ya hikanĩtie mũirĩtu ũcio ndahikĩtie he mũirĩtu ndendete mũno. Na hena wĩra ndaigĩte wa gabucĩrĩ gũkũ gwitũ Kĩmandi, he handũ twendagia nyama nake. Rĩu mũirĩtu ũcio tondũ ndamwendete mũno nĩ acokire akĩnjĩra handũ etĩrwo wĩra nyambe ndĩmũrekererie athiĩ wĩra handũ Thĩka taũni. No twĩyanagĩria na gathimũ. Mũirĩtu wakwa arĩkia gũthiĩ twacokire tũgĩcamania nake ena nda, no tũtiacemanagia nake tũgakomania nake. Rĩu twacokire gũcemania nake ena nda thutha wa gũte mũtumia ũrĩa ndahikĩtie hau gabere. No ti kũmũte ndamũteire nĩ kũhĩngĩcana twahĩngĩcanire nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũnini ũrĩa mũirĩtu ũhikagia mũirĩtu ena kana. Agakorwo kana kau ti gaku, rĩu mũikarania nake kĩmĩikaranĩria yake agakorwo kũrĩa ahikĩte ndaikarĩte kuma ihinda inene kuma uma kuo. No niĩ ahenetie ena mweri ũmwe kuma, ahenetie ena mĩaka 2 kuma uma kwa mũthuri, kumbe ndaninĩte mweri kuma uma kwa mũthuri wake. Rĩu mũirĩtu ũyũ twacoka gũcemania nake thutha wa mũirĩtu ũyũ gũthiĩ, ũyũ wahikĩte, ũyũ ndahikĩtie wahikĩte kũndũ kũngĩ, no akahenia atĩ nĩikarĩte ihinda inene kuma uma kwa mũthuri acokire. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ twacokire kũiguithania na njĩra ya naihenya mũno ena nda. Na ngĩmũhikia tondũ niĩ ndabatarĩte nĩ kũhikania, ndaiguaga ndĩrabatara kũhikania ihinda rĩu. Na ngĩkĩmũinũkia mũciĩ. Ndamũinũkia mũciĩ niĩ ndianũtigĩte ena nda. Maĩ mamu nĩwe wanjĩraga nĩwamenya mũirĩtu ũcio ũrahikirie ena nda, na no igua tũtirakomanagia nake, nĩakoretwo athiĩ wĩra handũ Thĩka. Rĩu niĩ thutha wa gũkĩmũkinyĩra na kũmũria, mũirĩtu atiri kũndakarĩra, no nakĩhenagia akĩnjĩraga atĩ nda nĩ yakwa, no niĩ ndeka mathabu kuma rĩrĩa twatiganĩte nake na harĩa twacokire kuonanĩra nake nĩndonaga nda ĩyo ti yakwa. Unfortunately mũirĩtu ũcio nĩacokire akĩrega wĩra, ndamũtiga mũciĩ ndathiĩ gũthũkũma handũ ndandĩkĩtwo kũruga keki kũndũ Kĩmandi Thĩka rĩrĩ. Yona nĩarega wĩra.
thutha wa kũrega wĩra na ndande arĩ yakwa ngĩremwo nĩ kwĩhinyĩrĩria gũthũkũmĩra mũndũ ũtararuta wĩra ndiramenya meciria make ũrĩa mahana kana ningĩ gũcoka heo mwana tũcoke tũtigane rĩu twacokire mũirĩtu ũcio tũgĩcoka tũkĩhĩngĩcana nĩ ũndũ wa gũkĩremwo nĩ akĩrega wĩra biũ ndarĩ kawĩra ona kanini egũkĩruta ndakara nyũmba ngakora ndarahotaga nginya gũbangabanga nyũmba ũguo rĩu twacokire tũgĩgĩtigana rĩu airĩtu aingĩ moraga nĩ gũkorwo njĩra iria mageraga makĩenda kũmenya ndũgũ ya mũndũ nĩ cikoragwo ci kũraihu mũno na mũtũrĩre wa mũtũrĩre wao kũringana ũrĩa akoragwo ũhana nĩguo tondũ kũhĩngĩcĩka kwa mũtũrĩre wa mũirĩtu gũkoragwo kwĩ raithi mũno tondũ niĩ tiga nĩ hau mũirĩtu ũcio ambire akĩnjĩra atĩ hena wĩra onete taũni niĩ ona ndabangĩte kũmũtiga wĩra-inĩ ũcio niĩ njethe wĩra ũngĩ ndĩrerutaga ũguo no niĩ no hoe airĩtu mũno mahoe Ngai mũno amateithie mũtũrĩre-inĩ wao mũndũ agĩfocus na mũtũrĩre wake Ngai akamũteithagia kũmenya mũndũ ũrĩa Ngai amabataranĩtie gũikarania nake na mũndũ ũrĩa mangĩtũrania na njĩra ya thayũ nĩguo keithĩria pare ya gĩthamaro yothe gũkũ Kenya handũ ya arũma tũrĩ aingĩ mũno asante thank you na nĩ ndakena mũno aya asante haya ndakena nĩ ũrĩa mũra contribute nginya arũme nĩ ndĩraigua magĩ contribute na nĩ mararia wega mũno ndige kuga no atumia to atumia aika to atumia aika matiga mahiragwo ihu kana matigagwo na ciana marere aca nginya arũme nĩ maratigĩrwo ciana rĩu thikũ ici hello yes thimũ yakwa nĩ tinĩkire aha tũthiĩ na mbere Jane rĩu ndagwĩra nona rĩu ndakiumire cukuru ndĩna kwanja ndĩna mwana ndekire kĩgerio mwana ena mweri by the way tondũ ndathomire na ndeo kwanza mĩeri nginya 8 na ũguo twahinga cukuru no mwana ndagĩire rĩu rĩ nona rĩu thĩna ndĩrakĩgĩa ona mũndũ mũnini warĩ cukuru tani so we arĩ form 2 na niĩ hĩndĩ ndarĩkagia ndauma primary aya rĩu agĩkĩni promise reke ndarĩkia cukuru no tũgakorwo hamwe wĩ mũtumia wĩ mũthuri ũguo ndũgũ rĩ haha nĩ atĩ tarũgamire nĩguo gũikaikara rĩ ningĩ rĩ kana kangĩ gaka haya ĩni ciana ciakwa baitharĩ nĩ cia baba ũmwe na rĩu rĩ mwagire kũhikania nĩkĩ okay rĩu rĩ nĩ wonaga nĩ athiĩ na mbere na mathomo akĩrĩkia form 4 twarĩ na ciana igĩrĩ ũguo harĩ ona hinya rĩu gwĩthiĩ kwa mũrutwo no akiuma cukuru rĩ arĩkia form 4 nĩ athire college ya warimũ na hĩndĩ ĩyo gũtiakoragwo na thĩna nĩ warĩkia college ũroka wandĩkĩtwo rĩu ndĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ rĩu nĩ ngũtuĩka mũtumia rĩ kwanza tũgĩkorwo kwanza anjigua ndĩna nda ya kerĩ akĩnjĩra aiaca reke ona ndigakwarĩria rĩu ningĩ akĩnjĩkĩra ruo rũnene mũno rwa ngoro kumanagia na hau ngĩtuĩka mũndũ wa gũkĩremia na njĩra nene mũno ndĩ mũnini mũno rĩu nĩ wathiĩte kwao aca ndiathiĩte kwao rĩu ti promises tondũ nĩwona ndingĩthiĩ kwao cukuru okay nĩ irĩkũ arahe aciari ao nĩ moĩ aciari ake nĩ moĩ atĩ mwarĩ hamwe nĩ moĩ na niĩ nakorwo mamu wao nĩ anjĩrire niĩ thiĩ njikarage kũu ndiangĩaregire tondũ ndonaga ndĩna ihinda iritũ na gĩconoko wĩ mũnini mwana ũguo twana so ingĩendire gũkorwo ndĩ mũtumia kũu kwao no rĩu nĩwona after gwĩkorwo nĩ atuĩka nĩ andĩkwo ndatindanĩre na ithuĩ ndambĩrĩria kwĩgia hau nĩ ndegire mũno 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 na ngĩkorwo nĩ ndamba gwĩtigĩra arũme na njĩra nene mũno na nyonage kwanza ta gũtarĩ arũme ni mũndũ anjarĩri ngaigua kwanja ngamwĩra niĩ gacĩra karĩa ũragera niĩ ndĩrakuonera kũraihu ndikwenda rũgano rũraihu rĩu kĩũndũ kĩu gĩkĩnjingĩra thĩinĩ wakwa kĩa guoya ngĩrora ngĩona rĩu ciana ici nĩ cia mũndũ ũmwe
Mũndũ ũyũ ũngĩnjoya etĩkĩra ciana ici korwo atĩ rĩu nĩ etĩkĩra nĩ ciake na tũgĩa ciana itirĩ ndĩrona ta hatarĩ wona niĩ no Ngai nderire andeithie ũndũ ngũkĩhota kũgia na ciana icio na mũtũrĩre wa kũremia ũndũ ngũmathomithia nĩgetha mũndũ at least nake akĩrũgame nĩwona na rĩu mũtũrĩre wakwa wahanire ũguo wa gũkorwo nĩ ndetigĩra arũme gũkorwo mũndũ na taranjarĩria ngacokia hakiri oro harĩa mbere nĩwona ũrĩa wekirwo rĩu kaũndũ kau gatũmire ngorwo ndatuĩka cingũmatha na njĩra ya mũthemba ũcio rĩu nĩwona hakwa nĩ ndarutanĩirie nginya ciana ciakwa igĩgĩthoma ona ndĩo wiki oro ũguo no Ngai no akĩmaigĩrĩire tha nĩwona nĩguo nĩma ũguo rĩu mũndũ atuĩkaga na njĩra ya mũthemba ũcio rĩngĩ niĩ hakwa nĩ guoya thank you asante sana thank you Jane aya cetagwo Jane aya we wathire atĩa wathire atĩa mũtũrĩre waku wathire atĩa nĩ ha wahĩngĩcirwo hello Inoro yes kwerwo atĩa wĩ mwega Yona niĩ ndĩ mwega ndiĩ na kaũru we wĩtagwo atĩa na ndiũ nĩkĩ thimũ yaku ĩna inegene ndirakũigua thimũ ya mũthuri ũcio ĩna inegene rĩtarĩ rĩega nĩageria gũtũhũrĩra o rĩngĩ 0722200720 0722200720 hello Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega niona niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Cohi ngwĩte atĩa njĩtagwo Kĩhũngi kuma kũrĩa gwĩtagwo Mathira Mũrang'a na rĩu no agĩkaga nĩ ũndũ wa ndĩrĩtio ũrahost mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda gũcangĩra atĩa Kĩhũngi witũ yuge rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ ekoraga ũndũ atoĩ tondũ ta rĩu my sister niĩ ahenithio nĩ mwanake marĩ ndũgũ mũno agĩcoka magĩa mwana atonda ndarĩkirie thukuru akĩmũte sister yaku akĩaga kũrĩkia cukuru gĩtoo nĩ agĩa mwana akĩmũte tondũ atĩ rĩu matiakĩrĩa kĩrathi kĩmwe ũguo na njĩra ĩngĩ mũirĩtu nĩ arabatara na ndanatua matua ambe athuthurie mũndũ ũrĩa maragĩthiĩ nake naguo mwena ũngĩ njuge na warũme ingĩ toguo kũrerwo nĩ maratigĩrwo ciana tondũ ta rĩu rĩngĩ na rĩngĩ mũthuri arĩ mũhĩ gũthomithia ciana mũtumia nake akauga ndegũikara na mũndũ ũtarahota ũkĩrĩhĩra ciana thukuru nĩgetha atige gũcamba kana gũcamba agagũtigĩra yaga gũthiaga gũtigĩra ciana hau ũguo kĩra mũthuri nĩ arahera mũno tondũ nĩwe ũrathiĩ ũkĩrĩmĩria ciana oke acirugĩre acoke aciarĩrie citware thukuru rĩu na mũtũrĩre wa mũthuri arĩ wiki nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na rĩu ihinda ta rĩrĩ ciana iracoka thukuru nĩwe gũkĩra rũcinĩ aciharĩrie acoke nĩyo ĩthiĩ acihang'ĩre gĩa kũrĩa igĩũka hwainĩ ikore gĩa kĩharĩrie acihũrĩre nguo ũguo na njĩra ĩngĩ no njuge mbere ya andũ maikaranĩtie kana mathondeke mũtũrĩre nĩ marabatara gũkorwo maranĩirie na gũtikĩrĩ mũndũ ũtahĩtagia tondũ mũndũ ũciarĩtwo na thakame mahĩtia rĩngĩ nĩ monekaga na namba handũ ha mũndũ ũmwe ehere agũtigĩre mwana mũrabatara inyuĩ gũikara thĩ mwaranĩrie nĩgetha nacio ciana igatiga kũhera tondũ nake mwana ũrĩa watigwo nĩ ithe kana nĩ nyina ciana icio ikũraga ta iria cina ithe kana nyina nĩwonaga cirĩ ona gathĩna kao ũguo rĩu niĩ nguga niĩ ndikĩrĩ mũtige no ndĩrakĩona tauma sister ũcio ũgĩtigĩtwo na ngakĩona mũtũrĩre ũrĩa araikara
na tiga ni hari gukorera mwada sana ukona ni mwari wanyu wakamubusa rimwe ni wonaga ena meciria maingĩ mũno na mũndũ ũrĩa amuhire guo rona arĩ okuku no maica araria kana family yake rĩa acokire akĩra rĩ no ĩkire wega na rĩrĩa mwana ũcio arĩkia kũneneha ũkona rĩngĩ nĩguo ithe agĩa na bata nake nĩguo nĩma rĩu koguo na airĩtu no mekũbatara gwĩkinya tondũ nao angĩ nĩ marathũkia mĩciĩ ene mũndũ ũrĩa ũkora arapromiswo nĩ ekũhikio na nĩ arona mũndũ ũcio na mũciĩ wake arĩkia kũhirwo ihu ũkona nĩ dampwo tondũ ũrĩa ndangĩhota kũhũrũdia andũ erĩ nĩguo koguo mũndũ wothe nĩ arakĩbatara gwĩkinyĩra. Thank you mũno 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 nĩ ciugo ciaku njega na thank you mũno mũno twakena ndakena asante. Haya jetereire mũno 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 woni waku wetereire mũno haha 0722200720 gũkena mũno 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 ũngĩnjarĩria njigue woni waku. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Ete mwamo. Niona niĩ ndĩ mwega. Wĩtagwo atĩa na woni waku nĩ ũrĩkũ kĩroko gĩkĩ? Wĩtagwo Nelson. Ehe. Kariuki. Ehe. Na rĩu rĩ Nelson. No nĩ ũrethikĩrĩria na radio na nĩyo ndĩrakwĩra ũmĩhorie wambe ũtigane nayo. Hello. Ndauga atĩrĩrĩ Nelson. Niĩ ngoragwo ndĩ wa Kĩgumo. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ Nelson. Nĩ wahoria radio? Nĩ wa Kĩgumo constituency. Nĩ wahoria radio tondũ nĩ ũrethikĩrĩria? Nĩ ndahoria. Rĩu woni waku nĩ ũrĩkũ? Ngĩingĩra ndegeti-inĩ cohire. Niĩ ndĩ na mĩaka 79. Na mũtumia nĩ ambire kũra agĩthiĩ na nĩ thutha wa kwera andũ ona amwe magĩkorwo mena ndigiri no nĩwathiĩ kũigua rĩu athire nĩ ũndũ nĩ arona nĩekuona ateithia rĩu ndakĩrora ngona atĩrĩ atumia nĩ ũndũ wa mĩago-rĩ na kwenda kwĩikaria-rĩ rĩu nĩ maraherithia athuri tondũ rĩu ona agĩthiĩ no ngae gũgĩcaba rĩu mũthuri agagĩtigwo hau rĩu athĩnĩkage nĩgetha rĩu agĩcoka agĩkua-rĩ mũndũ agagĩcoka akoiga ũyũ nĩ wakwa rĩu ũkĩmenya athuri nĩ makoretwo me hatĩka-inĩ tondũ rĩu mũndũ rĩrĩa agĩthire ndũĩ we ndũnamenya athire na njĩra cia mĩthemba ĩrĩkũ nĩguo na angĩtikũingatwo nĩ kwĩbanga nĩ mũndũ akeyumĩra agathiĩ ũgakora nĩ athire rĩu athuri nĩ magĩkoretwo mena thĩna. Mũraikaranĩtie nake mĩaka ta igana ũguo? 38. Na athiĩ thutha wa mĩaka ĩyo 38? Athiĩ thutha wa mĩaka ĩyo. Karĩ kĩ mwekanire? Ona ndingĩkwĩra niĩ tondũ rĩrĩ niĩ no mũndũ ndakorire ngĩkora nĩ athire rĩu ndageria gũcaria kĩrĩa gĩatũma mũtumia ũyũ athiĩ handũ ha tũkorwo rĩu tũgĩikara wega tondũ andũ nĩ makĩgimarire athiĩ kũigua nĩ athiĩ kwĩbanga rĩu atumia onao rĩrĩa ũramona na imwana ici ciao-rĩ onao nĩ marabangĩra athuri. Ciana nĩ ikwaragĩria we? Nĩ cinjaragĩria nĩ twaragia nao tondũ rĩu gũtirĩ wĩ gũkũ ona ũmwe. Na mũtiganĩte mĩaka igana? Mũkoretwo mũtiganĩte mĩaka igana? Rĩu ũyũ nĩ wa 11. Ũyũ nĩ mwaka wa 11. Ndũrĩ weciria kũhikania? Mĩaka ĩyo kotaraigua mũthuri nĩ mĩingĩ. Rĩu ũrenda kũhorera?
we ate no ndikarire oro uguo horeire oro uguo tondu ndikire na kiugo ndi horere riku ciakwa ikinye ndiambatire okay thank you muno twakena. Thank you so much. Asante. Twaranirie twi nawe, twaranirie 0722200720. Twaranirie unjire watuthikiriria wi mwena uriku, unjire karugano kau gaku koria wahirirwo ihu gitigo. Hello. Yes, we mwega? Nikwega muno. Niona nie ndi mwega, njitagwo Cohi. Ndirakenda kumenya we wi una witagwo atia? Peter. Kuna Nyahururu. Vita wa Nyahururu, karibu sana. Asante sana. Riu ndiroria atiriri. Ati ndeto ici turaria ni uciguite ka ni ukanyuiriire? So hindeke kwire ni niciwe. Ate? Na icire. Muthuri na miaka 67. 67 mwana kandi mwana umwe wa mutumia kandatire kana kana tamire mieri minini muno tetetu nitogere tamura mutumia mura tatu kire kana akiaga kibane ukonya kutanda tuneke ole kuraga iki kokimure alo akuraga era mwana unekere ni ndo ile mwana ena miaka inana nizai ona muiretu na utenake miaka yoyo nderete timiki muchili hapo yuko anataka kuhakikisha na mwana na oyuki alamaza kile mageti kile mwana kio no dide kile kumalekera kipaikana hapo ndo kulekera mundu mwana na taramu ndo kamororo guko na taramu hata kukura nake kugwika ngero no nderire Ngai areke mwana ucio ti munene ni haria Ngai ndaiaga akathimanĩria rĩu arĩ kĩrathi tu thaa ici no amũirĩtu ndirerĩirĩtio nĩ mũndũ kana akahũrithio kuo mĩaka ĩyo no nyina kũrĩte okĩte marĩ na andũ angĩ mendete kũiya anenanene nĩndagĩthite kũriboti ndariboti nangaheo mayo ndũmwĩra bana yũke na marũa ko nĩũkwenda kuona mwana wa na mũĩra nyina ndoĩ nyina nyina rĩu nĩ ũyũ angĩtũire nake kinya rĩu tarĩ kenda nĩguo kwĩ Nyahururu na ngĩkĩra Ngai mwana no agũkũra tondũ mũũgĩ no arathoma nyina nĩ ũcio ũngĩ ũyũ wakwa rĩu mũkũrũ mũndũ mũnene nĩ mũthigari wakĩndeithagia nĩguo. Okay, thank you. Marume mamenyerere mamenye mudaga wate mwana umenye wina kirumi ilora mwana wako nĩguo yetondo wako nĩma nĩguo no kama hiyo orietorio kubaye agĩkorwo niĩ ndĩnyikire nĩhotire kũrera mwana ũcio ndĩnyiki na itũra nĩmakaga mũno nderagwo nĩekũhota gathuri gake nĩgakũhota rĩu mamakaga mũno tondũ ndagĩtũraga na ngoi na nĩndaga kandi ndakĩmũkuaga rĩu ngakĩra Ngai akĩndeithia nĩguo na nĩakũndeithia no gũthoma. Asante. Thank you mũno andũ makĩmenyerere mũno makĩona nĩ na mũndũ kana magĩthiĩ na mũndũ magakĩmenya kaũndũ kana n'ũyũ nĩguo tondũ rĩu kwa ndarekire mwana ũcio oragwo no Ngai nĩakĩahũrire kĩboko. Thank you mũno twakena. Asante. Good. Tukwamba tuikirie oro hanini wana tuikiria nitugukorwo tugicokereria thaa ici ni thaa 8 ina ndagika 37 ndenda turikiririe ndereti ino wega ni tondu ithaa riria ringi twina muhunjia twina Bishop twina Reverend Grace
niwo gukorwo agituhe kiugo ithaa riu ringi koguo ndenda wikare oro hau tuthie oro wega tuthie tutwarithanĩtie oro wega 22989 Reusas Come on now, Jenny. Windstorm Studios. Taigande aliangora tana tumuka Tandone reiba mwere wako geakana Enda waku kairetu nyoko nyumania Endo waku kairetu nyoko nyumania Shiro Tukandikanie Waraine yakwa ni uene kuendete Shiro Tukandikanie Waraine yakwa ni uene kuendete Maina tu Loko juhira gaka Nanena kyoya shiro na ndukarege Ona twasemania nĩũkaeka hagi Na kwahoteka wĩtĩkĩre kisimwe Na kwahoteka wĩtĩkĩre kisimwe Shiro ndũkanjĩkanie Ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ndũkanjĩkanie Ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Flex Communication Gidelia Duhandi mote mohore Wenda waku wanatoma enieteni Akienda gukanga mwera ndire ikuhi Tugasemania nake tugithie thoko Ndagaconoka muno afuĩria Ngai nama Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Johnny wa Precious Gadgets Kitengela ndagũtũmanio gũkinya ũndehere gaka Netie gwitũ wĩra-inĩ ndĩrerire bosi kwĩna emergency ndabangĩte ngagũtwara Mombasa ndabangĩte nĩtũgathiĩ nawe feri Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Mambo no thaithire gaka Taigande aliangora tana tumuka Tandone reiba mwere wako geakana Enda waku kairetu nyoko nyumania Enda waku kairetu nyoko nyumania Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete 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 Reusas no mũraigua Watching brothers
Oya, social tumweta mudogo ito vauro wa kamwana wa Jane rwiboro wetagwo dukaje kaniye rwiboro thaka muno rwa tukinyeria thaa cigana rwa tukinyeria ndagika ino ari thaa 8 ndagika ni 43 no turathie wega nguririkanio ringi uhanyuke haria ha star 770 hash na turikanire wega twarikanira wega atiriri ati wona wahotana ri ni ukundumira message ni uguforward message iyo na ndrona wacuka yaku ni ndona wacuka dana ria no mundu gwitwo Kariuki wa kuria Kiambogo ni ekuhotete ni nguonete mundu gwitwo Edwin onake ni ekuhotanite Edwin ni ekurite magana ma 50 sawa hello Inoro. Good morning. Yes, kweru atia good morning. Okay, lao ruwa idavezi. Yes, karibu sana Wakamano. Wakamano akirere alio kuona lo ndirathikiriria ndereti na ni njega. Woni waku? Woni wakwa ri. Athuri ni mecokagia muno ni undu wa cikia. Amikaranirie koragwo imiritu muno cocio idavezi. Ona icio andu magikirana icuri makirana hindi ya thina kana hindi ya ikeno kana ati. Ona mwagia ciana ona mwakia kurera cocio wa idavezi. Atiere yaku karugama na ona gatiga kureka akao ni mwana agicia karamu yenyi na retia na woga kineana mbeca mwana athie thukuru magataro mothe ni nyina urithiaga roho uraneana mbeca we no nyina no urathie no wendu kona kacinda gahuria ati ni mawira mundu ni ahoyaga rutho no gathie kurora mwana kinya cukuru uria arathoma Tarihe muthuri murata witu mwana wake ari university. Eya university umahanite gutigana na mutumia no ni agithia kuona ciana cukuru. Mwana kiari Nairobi University. Kego no macocio university. Na ithenya arariha. Na mbeca aragira kwi baba wao cia mahuthio mothe. Muthuri agiciria ni nguthie cukuru. Athiendirwo guku utire mwana toci akihorera nyina thimu akimwira coka thukuru nyina athie thukuru endire kugwa tondu endirwo ni murume tathie haria urie mwana waku utuika utire mwana toci na no igwa matura moe mwana thukuru matura moe mundu ni guthoma arathoma tondu mwana no wa mwana keri no amenya athiri akiraka iretu aturaga na koru agira mbeca guithe cia gugateithia ikoguo mundu ni arabatara kuplay part ire yake na andu magatiga kurumana uguo muno ati baba dararugama hake no nie mutumia ni nyijikaga ona gwathi uguo maundu no makahitana niguo koguo ko ni urarera mwana we mucie we mutumia we ani we muthuri utigagirire hindi ciothe mabataro ma ciana niwe kana kuonia ciana icio ati ni ciaku niguo ona wako wi kuraihu kainukaga ukamenya no ndithie cukuru na no yani ciana ikuraga itoi maithe cogi wa ithabe niguo tondu ringi umire kiroko wathi hwaini ucokire ciana itoro niguo ciana icio na nĩ ithioria nyina mundu ũkaga gũkũ agacoka agathii karu koguo marĩkorwo matoĩ baba wao na nĩ marabatara gũkũmenya koguo mũndũ wothe nĩ arabatara ona korwo nĩ wĩra-inĩ ũrĩ orio ithabendia korwo nĩ kũndũ ũkomborete nyũmba ĩtaga ciana ciaku na mũtumia magoka gũkwĩra makua nyoka matwara tua na korwo no Mombatha mũgacoka nĩgetha ciana ici ikũmenye tondu ciana nyingĩ university ikoragwo ciĩ maithe koguo nĩ kũrabatarania mũndũ wothe ona mũkĩraumanaga mũndũ agatĩki pati ũkamenyaga mũtumia ũyũ nĩ wako nĩguo na tũgũikara nake
no nĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ rĩngĩ mũndũ ena ikeno ingĩ na kũu nja mũtumia rĩngĩ nĩ ũrĩnyitwo nĩ depression nĩ ũrĩrwara nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ona atumia no mageragĩra kaũndũ karitũ athuri matiekona tarĩ o mageragĩra atĩ tũũndũ tũitũ no hiyo ithabethi ithuĩ twarimagia kuma ciringi 6 nĩguo mũthenya na nĩ kuma kĩroko kinya thaa 10 nĩguo tigarĩkora njĩraga andũ mwĩyũmĩrĩrie tondũ rĩu mũraheo mbeca nyingĩ 300 na nĩ kuma thaa 1 kinya thaa 7 mũndũ arũgamie mũciĩ wake mũndũ arere ciana nĩguo noguo nĩguo kwagĩrĩire corio ithabethi ũgeithie Pastor Grace Yokai nĩguo no tũgũgĩeterera kiuga no kĩngeithĩrie patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara na ndakena nĩ ndivĩti ĩyo thengia mũno wa Kamano asante aya rĩu thaa ici itigĩtie ndagĩka 11 ngwĩciria nguoya thimũ ĩngĩ ĩmwe ngwĩciria no njoe thimũ ĩngĩ ĩmwe wona ndamĩoya rĩ tukimenya ni atia nigetha riu hau hangi tukirikiria ha hello aya 0722200720 0722200720 enda kuoya thimu yaku ndenda kuigua ni atia hello Inoro hello yes we mwega good morning say the very niona andie ne kauru munene niona ndie na uru Era tine guga tiriri. Omodo wa utayiro ri mwagirire. Apoge gisa ri. Kama udu modo ni tani ha kore. Ya tigiro ta miaka 20 mibiru. Aya. Na da tigiro kana kanini ri. Yekine ti miaka iri. Alu modo gaine da ibekia. Ute university. Akagata. Nigekurikia gugu kugihingĩca tũgĩkorwo tũgũthiana ithabethi ũremererwo rĩ niĩ ngathiĩ na mbere kahoya Ngai andeithie kahe hinya tũngĩthoma Deuteronomy 20 nĩugĩte tũthiĩ nĩtũ twambĩrĩria thabarĩ kũrĩ mekũremererwo nowe ũgũthiaga ũthiĩ tuhoe Ngai nĩguo nĩndagĩkena no de rikara bitwaria ucio ino kire appointment we nyandikira ringi no ukinyandikire kuria handu gukiona namba yakwa tondu ndingĩgĩkũhera mĩtambo-inĩ nayo nĩ gũthũka tondũ rũgano rũrĩa ngĩkone ngwĩciria mĩaka 20 ndathirwo kana karĩa kanini gaciakinyĩtie mĩaka 2 Amudu gaine ndĩgĩtie ke university ndigathomithagia agakarĩra rĩu rũciũ nĩguo gathia attachment kũrĩ gwĩtagwo restaurant na Ngai no mwega koguo ithuĩ andũ mena twatigwo tũkeyũmĩrĩria nĩguo nĩma asante sana thank you very much aya wathiĩ wega biũ twĩchonjo atiri ati ũndũ ũngĩ rĩu ndikuoya thimũ ĩngĩ tũgĩcokereria rĩ ngũka rĩu twĩna mũtungatĩri hihinya *770 hash *770 hash wĩingĩre kũrĩa gwa cheza box wĩingĩre kũrĩa gwa cheza ucithi ucagũre cheza box ucagũre box ĩmwe na ũkorwo ũgĩkĩra pin yaku wĩhotanĩre Kamoko ndiendete kwaria ciakwa Kamoko ndiendete kwaria ciakwa No kaba iria njarie gũkĩra iria ngire Mwageria gũtheka ndĩ mũrume Mwageria gũtheka ndĩ mũrume Na mwathaka na niĩ ndĩ mũrumie Kwende ndaikaraga paipuraini Kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyombaga singo na kioro kiarinja ungiendire otherio gathecanja ungiendire otherio gathecanja Deroko kero kongi mandashi
takinyago kwenda korire muthiru ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja na thimu ikiingira mutenja oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi kwe mtena geferi oi neke kioru na gasheri oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi kwe mtena geferi oi neke kioru na gasheri. Nendaikarangire kwa moratam Gedei donge dhamera banana bado oga singo Ende onge dhamande singo Ende onge dhamande singo Taumeta mogi thinde mangango Taumeta mogi thinde mangango Keigwa ninge komade ngaragu Gedida toaru Kehagira ngiuga njeterere Ogwo ni gonda huririo ni gatoro Tokaga gokerio kwena ndogo Waru ihete nginya igatuika makara andu maiyuire nja Metereire mwiri umionja Metereire mwiri umionja Oi, iye nagotukanero Oi, nakurigwo nikendeka Oi, toima chando moigire mbu Oi, ndeciragia ndi stage Oi, iye nagotukanero Oi, nakurigwo nikendeka Oi, toima chando moigire mbu Oi, ndeciragia ndi stage. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo.
Kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 446 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhe nawe. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial star 770 hash. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial star 770 hash na ukamate wins zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Kwenda kuneana karugendo kabitekio wetagirira Ngai utoyago kare matuko maingi utari toro ugiciria thamiri yaku nekwira genwa goka kamwihoko gakanio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakuoya na iguru ringi ahanginyite timonyaka ni thogora tenaire mai tangehota kuonia ndwate Ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwende mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho nja makona oragani oria twana na ihingo itwĩrĩtĩire na itana twa Jehova kahotana agatũtua wĩira mwerũ ngĩthomeka ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire mai tangĩhota kuonia ndwate Ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka tenaire mai tangĩhota kuonia ndwate Ngai agacihũmbĩra na thangahotana icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ĩgithĩ kwendwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ cama nĩagũteithagia andũ othe meroreire agagũkinyia kũrĩa thũ itenda gũkinye namo makũmbĩ makwaka maiyũria ũtonga hingo cia thĩ ikahingũka ũgatherema o ũndũ wambia agatũma ũkinyanĩre ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire mai tangĩhota kuonia ndwate Ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku rĩrĩ igũrũ rĩrũ rĩgakũhingũkĩra
nogete nĩ gweterera kĩhingio yũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro ĩrĩa wahanda Ngai akĩhũrithie maita yũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũũri ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora ena irema itangĩhota kuonia twande Ngai agacihupĩra na thangahotana ũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokia Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora ena irema itangĩhota kuonia twande Ngai agacihupĩra na thangahotana ũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokia Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Oh yes, ucio tumwitaga Shiro K, rwimbo rwitagwo Timonyaka. Timonyaka rwimbo ruthaka wega biũ ruratukinyeria riu thaa ici iri thaa kenda na ina ndagĩka 4 ndenda twambe tukorwo tukinyitania na Reverend Grace Kĩero twamũkĩre kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nawe ũkorwo oro hau nĩ ũrakĩnjarĩria nigetha tũgĩthiĩ oro wega. Ririkana gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 770 hash kũrĩa nĩ gwa cheza ũthiĩ harĩa twarĩkanĩra nĩ cheza box ũthiĩ hau maũndũ makorwo me sawa. Reverend, good morning. Good morning to you. Mwathani agocwo. Bana sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Thank so itunithake na muno rucini. Na ndirehoka mũkĩrĩo wega kũrĩa Nyahururu. Gũkũ Nyahururu tũrĩo wega twĩthayo nĩ twaigua kabura nĩ karaura. Nĩ kurangĩte ona na gũkũ yarare kiura. Nĩ kurangĩte no nĩ yakĩmera tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũrakĩmera Ngai nĩ kĩrathimo gĩkĩ. Nĩguo. Kawaida. Nĩguo nĩma. Karibu sana. Thank you muno kwa wito. Nĩguo. Na no gĩkĩkene gĩkĩgeithia mũthikĩrĩria rũcinĩ. Mageithie ũcoke ũgĩtũhoithie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo tũgwĩka coi witũ. Nĩguo. Nĩ kwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ rwega rũmũthĩ. Ngeithia ithe wa mũbarĩ arĩ. Ngeithia mũthuri ũgwetwo Ikua. Na rũcinĩ rũrũ rũmũthĩ ngĩgeithia mũthikĩrĩria wothe warahũkĩte. Na ndĩkĩmwendithĩrie mũthenya mwega na ndĩmũnyitie ũgeni tondũ wa kiugo kĩa Mwathani. Nĩguo. Na nĩgetha tũgĩtwarane hamwe na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũgĩtũrathima. Na mũndũ wothe ũkĩarahũkĩte thĩ ũcio ũngĩ nĩgetha tũnyitanĩre kiugo. Nĩguo. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Asante. Rĩu witũ no kũhoya tũkũhoya. Nĩguo. Nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Mwathani. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku na motuganĩre maku. Nĩ tũrakwambararia Ngai tũkiuga nĩ wega. Nĩ tũragũtĩĩa Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho. We mwĩhokeku mũno wa kwĩhokwo. Ũkwĩhokete Mwathani nawe ũgatuĩka mwĩhokeku. Ngai na wetĩkĩra gũtũrokeria mĩhũmũ ĩno. Na mũthikĩrĩria Mwathani nĩ tũrakũracokeria ngatho. Na tũgagũtĩĩa mũno tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ tondũ we nĩ wĩyũrĩtwo nĩ tha na kĩrathimo. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa coi rũcinĩ rũrũ. Ngai tũgĩthiĩ nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa mũthenya ũyũ. Ngai nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku. Tũhũthĩre amũro waku wa wĩra. Na nĩgetha tũkinyĩrĩrie ndungata na theru waku. Mũgambo waku ũrĩa ũrenda maigue. Twakũnenegia na twakwĩnyĩria. Wega-inĩ no tũrĩ wa Kristo Jesũ nĩ twahoya. Amen. Amen. Karibu sana. Thengiũ mũno coi witũ. Hĩndĩ ĩngĩ twatiganĩrĩire nawe tũkĩrĩkanĩra ngĩhoyagĩre athuri mũno. Nĩguo. Tondũ twakĩaragia ũhoro wa athuri. Na magĩkena mũno. Nĩ makenire. Mũno athuri nĩ maiguire macokwo nĩ thayũ biũ. Ngai arogocwo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩguo.
na nä tondå wa thuri arä a mokire thutha onakorwo må tå gä tanä gä atumia ä tä kä rie tu tå macokerere hanini niguo twaririe å horo wa må thuri nå na tå kiuga å ndå wa mbere må thuri nä å mbi wa ngai niguo tå gä coka tå kiuga må thuri nä mä hå må ya ngai na tå gä coka tå kiuga må thuri å cio tondå nä mä hå må ya ngai tå kiuga nä we mwä hokere gå kua kä rathimo na tå kiuga hoti å cio wa gå kua kä rathimo kä a bamä nä we waneirwo na nä tondå wa må thuri å cio tarä ho nä twathomire thä inä wa ibuku rä a Zaburi 128 kuma mwari wa ĩmwe nginya wa 4 harä a twohia tå thomeire na tå kä ona kä rä a kä rabatara kwä må thuri nä getha ngai arekererie kä rathimo kä a må ciĩ niguo na mä ciĩ itå yage gå thå ka tå kä ona må thuri å cio nä we mwä hokere kä rathimo niguo na tå kiuga må thuri å cio no nginya akorwo akä rä mwä tigä ri Jehova na kiugo kä u nä kä aneneire athuri må no kå rä mahå rä ire thimå cori na å ndå wa mbere twaiguire thä inä wa ibuku rä a Zaburi ä yo athuri niguire må thuri etigä ra Jehova Ngai nä amwä tä kagä ria kå rä a maciaro ma wä ra wa moko make na kå rathimä rwo kå rä a maciaro ma wä ra waku nä kuga gå tirä hä ndä å karuta wä ra wa tå no nginya Ngai agakå he kä rathimo nä tondå wa wä ra å cio niguo nä ma å kä ona å ndå å ngä Ngai nä agatuma agacä rä na tå kä ona na ithuä atumia tå rathimagwo nä tondå wa thuri acio na må thuri atä angä tigä ra Ngai må tumia wake aikaraga ta må thabibå å rä a å ciaraga må no wä nyå mba-inä yake tå kä na kä rathimo kä ngä Ngai arathimagä ra må thuri nä gä a ciana ciake atä cikaraga ta thina ya må tamaiu ithiå rå rå kä irie metha yake niguo nä ma na å ndå wa må cio å rä a tå taugire tå kiuga atä agå tå ra nginya one ciana cia ciana ciake tondå tu wa gwä tigä ra Jehova niguo nä ma tå gä kä rekanä ra thuri magä twerekerie kwa Ngai nä getha tå kä rathimwo niguo nä ma tå he maå ndå maingä må no tå tarä no nä tå gå thiä na mbere tå kä maragia å rä a tå rathiä tondå tå ngä må thuri akä batiä kå hå må ka muoyo niguo nä ma å guo må thuri ti wa gå te må tumia nä wa gå ikara na kä a må hå må kä re muoyo na må thuri wothe amenye å hoti wa kå nga nä we watigä irwo niguo na inibatiä ta å rä a Ngai amå tuire kä rathimo ä a kå rathimaga bamä rä yake Ngai amå tuire we nginya må kui kä rathimo kä a Ngai na inibatiä ona å gä thoma thä inä wa ibuku rä a Genesis 3 kuma må hari wa ĩmwe Ngai akä å ka kwä Adamu Ngai ndambä rä ire kå ria må tumia oririe må thuri å guo kå momoka kwa må ciĩ Ngai ndarä hä ndä akoria må tumia akoria må thuri tondå nä we okire kå ria wä kå wä hithire nä kä nake akiuga atä nä må tumia å yå wekire atä a waheire nä må tumia å yå waheire nä we njä rire nä we å ndeire maå ndå maya mambegie mahia kä rä a yarutirie o ibuku rä a Genesis na nä kä o koragä rä ra må ciĩ tå raga na ngå rutano tondå gå tirä må ndå wä tä kagä ra mahä tia make na Bibilia Swahili twä ngenagia tondå yugaga atä rä rä a Ngai oririe Adamu nä må tumia å yå å heire nake må tumia rä rä a oririe akiuga nä nyoka ä henire rä u maå ndå macio handå ha kå hera na nä Adamu kä rä a Ngai abataraga abatie ahere amwä ra nä njä kire uru tondå nä thikä rä irie må tumia å na ndä kana nä rwathoma thä wa Genesis 17 yugaga må thuri atå rire thikaru-inä na Bibilia yoiga atä nä tondå nä wathikä ire må tumia waku thä kä rumwo kuma hä ndä ä yo å guo må thuri rå gama ithenya rä aku rä ga nä å rå gamagä rä ra Ngai wä gå kå thä rä u twakiugire na tå kiuga maikaragwo nao wega na tå kiuga Efeso yugaga atä må tumia ikarwo nake na å gä na hakiri Bibilia kwanza yugaga na hakiri
no tukiuga tukwambĩrĩria tondũ tũgire mũtumia aheirwo mũthuri ũcio arĩ mũteithia rĩu ũngĩona kwagĩrĩire no ũtũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 2:18 kĩambĩrĩria 2 na mũhari wa 18 tu nĩgetha nake tũigue mũtumia nake no Genesis 2:18 ikauga atĩrĩrĩ mũhari wa 18 ikauga atĩrĩrĩ ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ ti wega mũndũ ũyũ aikare wiki nĩ ngũmũmbĩra mũmũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo nake haya rĩgĩthiĩ na mbere ũthome rĩrĩ nĩgetha twathiĩ kwanjia tũthiĩ o rĩmwe ũthome mũhari wa 21 o ici o igĩrĩ 21 nayo ĩkauga atĩrĩrĩ nake Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio agwatwo nĩ toro mũnene mũno agĩgĩkoma ningĩ akĩmũruta rũbaru rũmwe agĩcokania nyama hau ruma naruo rũbaru rũu Jehova Ngai arutire mũndũ ũcio akĩrũkũmbania rũgĩtuĩka mũndũ mũka agĩcoka akĩmũtwara kwĩ mũndũ ũcio tũthiĩ na mbere reke tũkinyie hau kiugo kĩu ti kĩega mũno rũcinĩ rũu rwa mũthenya nĩgetha twaranĩrie nĩguo na rũcinĩ rũu rwa mũthenya tũrenda kwaria ũhoro wa mũtumia nĩ na Biblia yauka yatuonia mũtumia harĩ Ngai nĩguo na Biblia yatwĩra Ngai akĩũmba mũtumia amũmbaga arĩ mũteithia wa mũthuri ũguo mũtumia wothe ũrathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ gĩtũmi kĩa Ngai kũmba mũtumia ũke gũkũ thĩ amũmbire arĩ mũteithia na mũtumia nĩ abatiĩ kũmenya okire gũteithia mũndũ na twathoma twanjĩrĩria 18 yakwĩra Ngai akĩona ti wega ũguo mũndũ ũyũ aikarĩra wiki nĩguo nĩ Ngai wonirie arĩ matu-inĩ ti wega athuri maikarage marĩ aika na Biblia yo igakiuga nĩ kũmũmbĩra mũndũ ũrĩa mahanaine nake kana ũkĩmwagĩrĩire ũguo kĩrĩa Ngai ombĩire mũthuri amũmbĩire kĩndũ mahanaine nĩguo na mũtumia rũcinĩ rwa mũthĩ nĩũbatiĩ kũmenya gũkĩrĩa gũteithia mũndũ na nĩgetha tũhote kũnina mathĩna marĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩguo no nginya mũthuri amenye roro yake na mũtumia amenye yake mũthuri we nĩwe wombirwo nĩgetha arutage wĩra tondũ nĩguo kiugo gĩatwĩrire no nake mũtumia agĩũka gũteithia mũthuri ũcio na no wega athuri onao magakĩmenyaga ũkire gũteithio ũguo no nginya ũteithio kũrĩ gwaka meciria mothe ma gwaka na gũtũria mũciĩ-inĩ ma mũthuri no mũtumia okire gũteithia no atumia thikĩrĩriai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũteithia na mũteithio mũteithia nĩwe ũrutaga wĩra ũrĩa mũnene nĩguo tondũ okaga gũteithia na gũthondeka harĩa hatarĩ wĩra okaga nĩgetha hagĩrĩre makĩria na mũtumia amenyage kũmbĩrwo mũthuri ti atĩ mũthuri ũcio nĩ aremetio nĩ ahotete no wega ũkire kũmũteithia na tondũ wokire kũmũteithia ũbatiĩ kũruta wĩra ũrĩa mũnene ũguo rĩrĩa atumia tũrauga atĩ mũthuri ũyũ ndandeithagia tuwe batiĩ gũteithio we nĩwe batiĩ gũteithania tondũ we nĩwe wokire gũteithia kĩrĩa kĩambĩrĩirio na ũndũ wa kerĩ wangenia mũno kwĩ mũtumia ũyũ nĩ atĩ ombirwo ekĩndũ kĩrĩa kĩega na tũtinathoma mũhari wa 20 no tũtwendi nawe rauga atĩ kĩrĩa mũteithia ũrĩa ũmwagĩrĩire nĩguo twendio iga ũguo mũtumia ũyũ nĩ abatiĩ kwagĩrĩra mũthuri matukũ mothe ma muoyo
na nigetha agirire muthuri uyu wake mutumia uyu ni abatie kumenya we ni muteithia uguo haria hararema ikumburimu tikuga muthuri uyu ndeciragia tikuga muthuri uyu ti mwega tikuga muthuri uyu ti mukinyaniru wokire nigetha uhote kumuteithia nigetha uguo urona ti mwega uhote kumuthondeka ngiri na kiugo kia mwathani kiuga ucoi tondu ni watuthomera verse 21 kwi mutumia ati ithui twarutirwo kuri rubaru mundu uyu agitundai agituma akome toro na riria akomire toro mutumia uyu akirutwo rubaru muthuri agicoka kwĩigua riu mutumia hau onaga muthuri atari muriku ni haria akomire nigetha we ũmbu haria agire gukinyanira niguo akomire we niwe watumire age gukinyanira na nikio wokire umukinyanirie tondu niwe wangiriria agakinyanira ugiuka wi muteithia nigetha akinyanire no keke tukingenagia muno sohi muno keke ungenagia muno sohi tondu biblia yuga mundurume ombirwo na rukungu rwa thĩ akihuhirwo mĩhumo ya muoyo no mutumia akirutwo rubaru-inĩ kũrĩ athuri arĩa mahũraga atumia nĩ mekaga ũru mũno tondũ mahũraga kĩrĩa kĩumire thĩinĩ wao kwĩ mũthuri ũrĩa ũtiganagia mutumia agathiĩ gũcenjia kĩndũ kĩngĩ agatiga rubaru rũrĩa rũimire rubaru-inĩ rwake nĩ ahĩtagia mũno no athuri nĩ mabatiĩ kũmenya ciugo ici kĩrĩa gĩtũmaga ahũre mutumia ũcio ũtukũ rũciũ akaroka gũthiĩ akamũkora hwaĩ-inĩ nĩ tondũ we ti ta ndoro take we nĩ ihĩndĩ na atumia tũtiunĩkangaga ũguo tondũ ithuĩ tũihĩndĩ ithuĩ tũtirĩ ndoro ithuĩ tũihĩndĩ tondũ tũumire mbaru-inĩ na mutumia nĩ abatiĩ kũmenya tondũ we nĩ ihĩndĩ nĩ abatiĩ kũrũgama ta ihĩndĩ ti mũndũ wa kũraga ovyo atĩ tũmaũndũ tũkire tũnini tondũ nĩ iguire mũthuri nĩ athire na hau nĩũmbanire akaga thayũ agatiga gwaka gwake akamomora agathũkia tũraga baranga agacokaga we ndũrĩ nyũmba we wĩihĩndĩ na ihĩndĩ nĩ kĩndũ kĩũmũ gĩa gwaka na tondũ nĩ gwetha tuone ũhoro wa mũtumia ũyũ nĩkĩ ũrĩ ihĩndĩ no ũyũ wokire gũteithia ũndũ ũngĩ wa kerĩ Biblia yaragia ũhoro wa mũtumia na gĩkĩ twarire hĩndĩ yothe tũkiuga nĩ mũthuri watuire mũtumia ũyũ ũguo na tũgĩthoma thĩinĩ wa buku nĩ twaririe ũhoro wa Genesis 3:20 tukiuga muthuri ũyũ akĩhe mũtumia rĩtwa na akiuga arĩtagwo nyina wa mĩũ nyina wa kĩrĩa gĩothe gĩtũraga muoyo ũguo mũtumia nĩ abatiĩ kũmenya atĩ we nĩ muoyo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ muoyo kũrĩ mũthuri ũcio tondũ Gĩthũngũ yugaga nĩ a mother of all creatures mutumia ũyũ nĩ nyina na mutumia nĩ abatiĩ gũtuĩka nyina wa mũthuri ũcio rĩrĩa areka mũthuri ũcio ũguo akamenya ndararũgama ũrĩa Ngai abatiĩ arũgame tondũ arabatara gũikara na mũtumia na mũthuri ũcio tarĩ nyina ũrĩa mũtumia aikaraga na mwana wake ũguo mũtumia wahika nĩ abatiĩ kũmenya mũthuri ũcio nĩ mwana waku wa mbere no mũtigĩti na wendo ta mwana waku tondũ we wĩ nyina wa muoyo na tondũ wĩ nyina wa mĩoyo nyũmba ĩyo yaku yagaga gĩkeno tondũ we nĩ wagĩte kũmenya we nĩwe muoyo ũguo nĩ ũbatiĩ kũrehe muoyo thĩinĩ wa nyũmba nyũmba ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkenwo ciana icio nĩ ibatiĩ kũigua nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩho na rĩrĩa ũtarĩ ho nĩ mabatiĩ kũigua he kĩndũ maraga
na nikiathimo thate wandu yugaga aiguo mutumia akathakioneka ni uhihi ni amuthogora wake ni ukirite warururia nduni yes ithia na thirikari horo wa wira uria utagwo ni mutumia uria thogotaga atiki uria ciana ciake ikenaga nĩ tondũ wake ciugaga arorathimwo na koyo ũrĩa mũthuri wake ikaraga ekũra-inĩ nginya arĩ thome-inĩ tondũ nĩ mũtumia wĩyũĩ atĩ we nĩ nyina na tondũ nĩ nyina aikaraga arĩ nyina na occupy nyũmba ĩyo okaga arĩ nyina ũkonekana nĩ kũrĩ kĩndũ na atumia mabatiĩ kũmenya rĩrĩa athuri maugaga gwoka mũgeni atĩ mwene kuo ndarĩ kuo maugaga tondũ nĩ maramenya nĩ we nyina na nyina atarĩ kuo gũtikĩrĩ na mũciĩ ũguo mũciĩ ũcio mũtumia ũyũ Ngai akwĩhokeire nĩgetha wake na nĩkĩo ndĩmweroire nĩ mũtumia ũrĩa mũũgĩ wake mũciĩ waku nĩ thimo 14 kauga nĩ ũrĩa mũkĩu nĩguo nĩ kuotaria ũtharagia na moko make na niĩ njugaga ũcohi witũ mũtumia angĩmenya na amenye harĩa he hake no acenjie maũndũ na reke ngũrie mũtumia akorwo ndũrĩ weyũmbe thĩinĩ wa Genesis 1 tondũ yugaga nyoka yarĩ na wara mũingĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 ĩkauga nyoka yarĩ na wara mũingĩ gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka na ĩgĩkora mũtumia nĩyakorire mũtumia tondũ nyoka nĩyamenyire kĩrĩa ĩngĩhota kũhũthĩra gĩthũkie ũnene nĩ mũtumia na nĩkĩo nyoka ĩtambire he mũthuri yagereire kũrĩ mũtumia mũtumia ũranjigua nĩ amenye thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na ũhoti ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku na nĩkĩo nyoka yokire kũrĩ we tondũ nĩyamenyire we nĩwe mũnengere ũhoti thĩinĩ waku ũyũ mũtumia wa ndigũri mũtumia wĩna ciana thĩinĩ waku nĩ kũrĩ ũhoti wa mwanya ũrĩa Ngai ekĩrire nĩgetha ũrehe kũgarũrũka kwa mũciĩ na we nĩwe mũingĩre nĩgetha ũrehe kũgarũrũka na ĩbatiĩ ngenagio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩrĩa kĩambĩrĩria 24 na mũhari wa 67 kwĩ mũtumia ũranjiguo tondũ njugaga rĩrĩa Isaka atũmanĩire mũriũ nĩgetha athiagĩrĩrwo mwana nĩgetha mũtumia rĩrĩa Isaka areheirwo mũtumia na akĩreherwo kairĩtu gaka getagwo Rebeka rĩrĩa gokire Bibilia rauga Isaka akĩmũtonyia nyũmba ya nyina Sera mũtumia warĩkĩtie gũkua no Bibilia roiga atĩ akĩgĩa na kũhorera mũndũ ũgwĩtwo Isaka nĩakuĩrĩirwo arĩ na ihoru na tondũ arĩ na ihoru rĩrĩa mũtumia ũgwĩtwo Rebeka okire nyũmba ĩyo gũkĩcenjia gũkĩgĩa muoyo kwahanaga ihoru kwahanaga gĩkuũ no rĩrĩa Rebeka atonirio nyũmba Bibilia ĩrauga Isaka akĩhorerio arĩ na ihoru na tondũ arĩ na ihoru nyũmba ĩyo yaihũrĩte ihoru no mũtumia tondũ nĩ muoyo aingĩra nyũmba ĩyo gũkĩgĩa na muoyo na gũgĩcenjia rĩu mũndũ wakuĩrĩirwo mũtumia ũyũ ũtũraga mũthurimaga na we nĩwe wokire kũmũrehera muoyo ithe tiwe wokire kũrehe kĩrĩa gũtarĩ angĩkorwo Rebeka nĩaingĩra nyũmba kwagĩa muoyo kwĩna ihoru rĩathira reke gwaku kwage ihoru tondũ we wokire kũhoreria na tondũ ya gĩthũngũ yugaga agĩtuĩka consulted kũmĩrĩria nĩ kuga nĩ kĩrĩa gũtarĩ we ũrehe na tondũ kwarĩ na ihoru we ũrehe muoyo na kũrehe muoyo gũka gũteithia kĩndũ gĩkĩ
no kire ni getha we rute wira kugio wewe wali na jibu yes wewe hapa tikuweze no kire kumirithia niguo no kire kurege muoyo cio no kimenya we ati we wa kumirithia we nyina wa mioyo we muteithia wa mundu no menye haria he aku mutumia ndubatie kunikanga o uguo we mutumia ubatie kurugama wega urwirire mucii waku niguo no kirwirira mucii waku no urugame na njugaga mutumia wiyoyu hana ta muruthi wanga niguo muruthi wanga hana ucohi witu ukirorera muruthi muruthi wa mutumia niguo thiaga kuhita naguo wa mundurume niguo tigagwo na ciana niguo uguo muruthi uyu wanga uthiaga kuhita ugathii ukanyita ugoka ukarehera ciana naguo muruthi wa njamba ukairagwo na muruthi wanga ndonokaga na nduri inegene ria gutinda ukihanya muthuri ucio tondu ni wewe ni muruthi wake wanga muruthi uyu wanga uthiaga kumanda ukarehe na ukaigua wega muruthi uyu wa njamba ukiria ugicuna ni romo ni tondu wa kuigua wega kiria kirehirwo ni mutumia no muruthi uyu wanga nduthinaga na turi na thina tugaga tuguthi gucaria ruciu niguo uthiaga ukamatha ukarehe mutumia ni muruthi wanga na tondu ni muruthi wanga ni urugame haria he hake niguo ngai ni amunengerete hinya wana thiini na hinya ucio wana thiini ni ugi uria tunetwo tondu Biblia yaragia uhoro wa gwakana moko make niguo yaragia uhoti uria wi meciria-ini ma mutumia uria angihũthĩra nigetha mucii wake urugame na nigetha mucii wake uthie na mbere niguo na mutumia angimenya nafasi yake mucii wake ni urugamaga na ukihanda tondu niamenya niwe wina jukumu reke tucoke haha tugire uhoro wa mutumia ni nyina wa mioyo niguo na tondu ni nyina wa mioyo mwana ucio wake ni arehere muoyo niguo na ahimbirie mwana wake na wendo ahimbirie muthuri uyu na wendo mwingi na ahimbirie mwana wake na wendo niguo tondu we niwe nyina uguo kwina wira mwingi muno wa mutumia uyu kuruta tondu ngai aramuona ni muteithia ngai akamuona ni nyina wa mioyo na ngai akamuona ni kindu kiria giokire kumirithia na tondu ni kindu kiria giokire kumirithia riu ngai aramuona ena uhoti mwingi na kwi mutumia ugukuite ngoro gutiganiria kihiko giake we wi muruthi wanga ndugatiganirie kihiko kiu kirwirire nginya kirugame niguo atangikorwo nduri muteme na ndurathirite no ni kuragwo ikara na kihiko kiu kinyitirire niguo na akorwo mutumia ndeyuĩ ni amenye muthenya muguyu rĩrĩa ohĩirwo mũthuri mũthuri acanjamũkire akiugaga ũyũ arĩtagwo nyina wa mĩĩrĩ nĩguo nĩ gĩkeno kĩrĩa mũthuri ũcio agĩire nakĩo nĩguo tondũ ohĩirwo kĩndũ kĩrĩa kĩega na kĩndũ kĩa bata na nĩkĩo araheo rĩtwa rĩrĩ rĩa goro akorwo mũtumia ũndũ ũyũ wĩ wa bata menya nĩguo no menya rũcinĩ rũrũ ruomuthi wombirwo tondũ mũthuri ũcio ndarĩkĩte we nĩwe wokire kũrĩkia na akĩona kumbe nĩgetha ũngĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata na rĩrĩa wombirwo mũciĩ ũcio ũgĩtuĩka complete
Rio tigaga muciĩ waku ũgathiĩ ũgacoka ũgathiĩ ũkaunaga mũthuri thimũ ũkaugaga nĩaremirwo nĩaremirwo nĩ kũrũgamia mũciĩ ũtarĩ ho ona rĩu ndũngĩrũgama ũtarĩ ho tondũ wagĩire ho tondũ nĩ woka ndũngĩrĩka ũtarĩ ho we nĩwe wokire kũũrĩkia we nĩwe wokire kũũkinyanĩria hũthĩra ũhoti ũcio nyoka yonaga tondũ nyoka yonire ĩkĩgera kũrĩ mũtumia mũciĩ-inĩ wa thira na reke ngwĩre cohi witũ gũcokanĩria mahĩtia kwambĩrĩirie kĩambĩrĩria tondũ mũtumia oigire nĩ nyoka nake mũthuri akiuga nĩ mũtumia ũguo kũgiana gũkũ gũkoragwo ho mũciĩ kau nĩ ga kawaida ĩkuona we tarĩ na mũtumia wekwo tũtauma na kĩhoto gĩa gwĩkwo nake mũthuri tatauma na kĩhoto gĩa kwĩrwo twanjĩrĩirie kĩambĩrĩria no nĩgetha mũciĩ ũcio ũhote gũtũra-ĩ no nginya we mũtumia ũmenye kĩambĩrĩria rauga werirwo nĩ ũrĩrũmagĩrĩra mũndũ ũngĩ ũkio tondũ merirĩria maku nĩo marĩkũrekagĩria kũrĩ we na Bibilia ĩkauga nawe nĩ ũrĩathagwo ũguo tondũ nĩguo wekire nĩ matua marĩa wetuĩrĩire wathwo nĩ kĩrĩa wetuĩrĩire we na tondũ nĩwe wetuĩrĩire no nginya wathwo na mũtumia nĩ abatiĩ kũmenya mwena wake nĩ gwathwo na athuri mamenye nĩ tũkenaga tũgĩathwo tondũ atumia mombirwo nĩgetha mathwo no athwo ũrerekerio kũrĩ Ngai nĩguo tũigire tondũ ndũngĩmwatha ũmwerekerie maũndũ-inĩ na iũndũ iria cia tũhũ Ngai nĩagaga kũrehe kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩu mũtumia ũngĩmenya nafasi ĩno yaku no mĩikare wega no hũthĩre ũhũthĩra Ngai akũhete nĩwe Ngai ehokeire gwaka mũciĩ ũcio na nĩwe Ngai angĩhũthĩra nĩgetha mũciĩ ũrũgame tugaga mũthuri nĩ rũirigo no nake mũtumia nĩ nyina mũtumia nĩ mũteithia na nĩwajũrie mũtumia ũteithĩtie nginya ha rĩu ũkinyĩte gũtarĩta nĩgetha ũtiganĩrie mũciĩ ũcio-rĩ ũteithĩtie nginya ha ũkanoga no menye ũteithio wa mũtumia atumia ũteithio witũ ndũrĩ handũ hangĩ umaga umaga harĩ Jehova ũguo ũteithio ũrĩa Ngai atũnengeraga nĩguo tũteithagia gũtũra na mũthuri nĩguo tũteithagia gũtũra na ciana nĩguo tũteithagia gwaka mũciĩ no ũtarĩ na ũteithio wa Ngai mũtumia gũtirĩ mũciĩ ũngĩhota gwaka ũrũgame na nĩkĩo Bibilia yauga mũtumia ngatha nĩ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova mũtumia ũcio mwĩtigĩri Jehova niwe ngatha kũna na niwe thogora wake ũtangĩthogoreka na tondũ we mũtumia ũyũ Bibilia ĩragwĩta ngatha mũtumia ũtarĩ mũhonoku mabiũ angĩhota gũtũũria mũciĩ wake atĩ mũtumia ũtarĩ Jesu na nĩkĩo ũkoragĩrĩra mũtumia arathiĩ gwĩka ũrĩa mũthuri areka nĩgetha amũturithie no ithuĩ atumia tũtibatiĩ gũkorwo tũhana ũguo ũkĩmenya atĩ mũthuri nĩ aratharia ũthiĩ ũgatharie nĩgetha ũmũiguithie rũrĩa waigua aca we nĩ mũteithia mũteithie kuma kũrĩ ũndũ-inĩ ũcio tondũ we nĩwe Ngai ahete hinya ũcio we nĩwe Ngai ahoti ũhoti ũcio wa kũmũteithia mũteithia agakinyanĩra atuĩke kĩrĩa wendaga atuĩke tondũ we wokire wĩ mũteithia na tondũ wĩ nyina ikara nake tarĩ mũrũguo wa mbere ũguo nĩ ũbatiĩ kũmũtĩa
nĩ ũbatiĩ kũmwenda o nawe nĩ ũbatiĩ kũmũhoera tondũ we nĩwe Ngai anengerire wĩikare nake ta nyina na twarire tũga hinya witũ atumia ndumaga handũ hangĩ umaga harĩ Ngai nĩ mũtumia watigirwo wĩ watigwo rutithio ũhoti ũcio Ngai akũnengerete nĩgetha mũciĩ ũcio waku ndũkoneke mwanya na nĩkĩo tũkoragĩra kwĩ mũtumia wandigwa wĩyũĩ ũrĩa tugire nĩ mũrũthi wa Ngai atigagĩrwo mũciĩ na ũgathiĩ na mbere na ũkarũgama na nĩtuona athuri aingĩ abatigagĩrwo mũciĩ ũgathira na ũkaragana no mũtumia ũcio wĩyũĩ ũcio mwĩtigĩri Jehova akaga mũciĩ wake agatigĩrwo ciana igathoma ikarĩkia akaga mũciĩ wake ũkonekaga nĩ ta ũrĩ mũtumia na nginya najo nake mũtumia ũcio nĩ ekũra-inĩ tondũ harĩa hena mũtumia harĩa ũngĩũrĩra no harĩ Ngai Ngai noyo ũngĩgũteithia gwaka na kũrũgamia mũciĩ ũcio na tondũ nĩ Ngai ũkũnengerete ũhoti ũcio tũtihotaga nĩ Ngai ũtũhotithagia tũtirĩ ũgĩ wa gwaka nĩ Ngai ũtũhĩgagia na nĩkĩo Ngai abataraga tũhũthĩre ũgĩ ũcio nĩgetha twake nĩgetha tũrũgamie tondũ Ngai nĩguo onire arĩ wega na nĩkĩo Ngai atwĩhokeire ũguo mũtumia rĩrĩa wona gũtarĩ metha nĩ ũbatiĩ kũgũra metha ũrehe rĩrĩa wona gũtarĩ gĩtĩ nĩ ũbatiĩ kũgũra ũrehe tondũ we wokire kũũmĩrĩria mũndũ warĩ na ihoru na nĩgetha ũkue ihoru rĩu rĩehere ĩyo nĩ jukumu yaku rũgama na ndũkeherere ũrũgame na ndũkeherere na ndũgatiganĩrie kwaritũha menya wĩ kĩrĩa kĩa bata ũrĩra kwĩ Mwathani akũrehere ũteithio wa gũtũũria mũciĩ ũcio na kwĩ atumia ũru mũno mathiaga magĩcambagia athuri na kũu njĩra-inĩ makiugaga mũtumia wakwa hana kũrĩa tũtwaraga athuri nĩ kũrĩ Ngai tondũ nĩwe wamombire na tondũ twaugire mũthuri nĩ ũmbi wa Ngai nĩwe tũcokagĩrie tũkera Ngai ũyũ ahana tawe na tondũ ahana tawe thondeka nĩgetha atuĩke kĩrĩa kĩagĩrĩru ũguo mũtumia ndũngĩhota gwaka mũciĩ waku ũtarĩ na Ngai mũciĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩbataraga Ngai mũno nĩgetha kĩrũgame mũciĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩbataraga Ngai nĩgetha Ngai atũũrie mũciĩ ũcio ũguo mũtumia ũtarĩ Ngai ndigũconoka ngiuga nĩ wa tũhũ na ndarĩ kĩndũ angĩhota kũrũgamia no angĩgĩa Ngai thĩinĩ wake nĩ ahũthagĩra ũũgĩ ũrĩa Ngai amũnengerete nĩgetha mũciĩ ũcio wake ũkinyanĩre na tondũ mũtumia wĩ hau na nĩ wathikĩrĩria rũcinĩ we ũrakuĩte ngoro teithia na ndũkanoge gũteithia mũteithia ũteithagio nĩ Ngai ndarĩkanagia tondũ ũrĩa ũmũteithagia ndanogaga thiĩ na mbere na gũteithia thiĩ na mbere na gũtuĩka nyina thiĩ na mbere na kũũmĩrĩria ona kwaritũha tuĩka ũteithio wa mũthuri ũcio kũmwĩra no tũkagĩa no tũgaikara wega no tũgũthomithia ciana tondũ we nĩwe ũbatiĩ kũmũũmĩrĩria ũguo ti kũmũthimĩkania nĩ kũmũũmĩrĩria na kũmũhe mwĩhoko na mũciĩ ũcio Ngai atũũraga mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno ũguo ndĩkĩna kuuga kwĩ mũthuri na mũtumia rehei Ngai mũciĩ ũcio wanyu na wona mwarehe Ngai mũciĩ ũcio nĩ ũkũgĩa thayũ na nĩ ũkũgĩa gĩkeno
na gutire hindi gakinye sohi mundu erire gitumi gya kuhika na gutire hindi muthuri akehira kuhikania tondu theki twagikorerera no Ngai uguo mĩciĩ itũ nĩ tũmĩrekerie kwĩ Ngai muthuri arugame harĩa he hake mutumia arugame harĩa he hake na nĩgetha mũciĩ ũcio ũhote gũthiĩ na mbere uguo we mutumia kwĩra ũkuohete mĩrigo nĩgetha ũtige gwaku ndũgatige gwaku wĩ wa bata nyitĩrĩra kĩu nĩ kĩroto macio nĩ majukumu marĩa Ngai akũnengerete na Ngai nĩ akũroraga na rĩrĩa ũrahoya gũtirĩ tata rĩa ritho rĩa mũtumia riuragira Ngai nĩ atũmaga rĩtabatishe kĩndũ kĩ muoyo wanengera Ngai mũciĩ ũcio waku nĩ ũkũrũgama wanengera Ngai ciana ciaku nĩ ikũrũgama ndũgakue ngoro na ndũgatiganĩrie thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra rĩu ũngĩnjĩtĩkĩria cohi witũ no ũkĩhoe rũcinĩ rũrũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima ke tũhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ nĩ tũrĩ na ngatho Mwathani tondũ watwarithia bata na gĩtũmi kĩa mũtumia Ngai thengio nĩ tondũ wa gũtũma mũtumia wathikĩrĩria na wanjigua emenye na amenye nafasi ĩrĩa ĩyake na roro ĩrĩa yake nĩgetha arũgame na tondũ Ngai nĩwe waria rũcinĩ rũrũ ruomũthĩ ndeithia mũtumia wothe wathikĩrĩria Ngai gwaka na kũrũgamia mũciĩ wake na tondũ Ngai woige nĩ kũrĩ ũhoti ũmũnengerete ũhoti ũcio Ngai ĩtĩkĩria mũtumia ũyũ aũhũthĩre na nĩgetha mũciĩ wake ũhote kũrũgama na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũciĩ ũcio ũrathiĩte kũmomoka Ngai nĩ ndawarĩria muoyo rũcinĩ rũrũ ruomũthĩ ndanya nyũmba ĩyo ĩrũgame nĩ nginya mbere kwĩ mũthuri na mũtumia ngwatanĩro ĩrĩa ĩragĩte Mwathani ĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũmĩcokie ũkamwathani nĩgetha gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ gĩa kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ na mũthuri ũyũ rĩrĩendaga mũtumia wake kĩrĩa kĩarĩ na mũtumia ũyũ rĩrĩendaga mũthuri wake Mwathani gĩtĩkĩre kĩgĩe ho rĩngĩ na nĩgetha mũciĩ Ngai wĩtĩkĩre ũrũgame rĩngĩ no ũthiĩ na mbere tondũ wĩ Ngai Bibilia rauga we nĩwe wambĩrĩirie mũciĩ na wambĩrĩirie mũgũnda-inĩ wa Edeni Ngai ĩtĩkĩra gũka nĩgetha wĩtĩkĩre mũciĩ ũyũ ũtũre na ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai nĩ gwagũkenirie ũkĩũmba mũndũ na mũkĩmũmbĩra mũteithie na tondũ Bibilia yauga wamũmbĩire ũrĩa maganĩrĩirwo tũma mũtumia ũyũ atũrĩagĩrĩire mũthuri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku na ũteithio waku ũrĩa Ngai ũgũteithia atumia magĩthiĩ na mbere na gwaka mĩciĩ yao magĩthiĩ na mbere na kuoera ciana ciao na magĩthiĩ na mbere na gũtũũra ũgooci na gĩtĩo twauga nĩ ciaku tene na tene nĩ tondũ wĩ Ngai twarathima renjia-inĩ oro rũcinĩ na twauga wega no ũtugi waku Ngai ũrotũrania na ceceni ĩno nĩ tondũ wĩ Ngai mũhotani tũrathimĩra cohi rũcinĩ nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũgũ Jesũ nĩ twahoya amen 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 nĩ kwendetĩkĩria ngĩnjie Reverend Kothi nĩkĩona nĩ arathikĩrĩria noguo na nĩ arandirikania Julius Wikothe a KAG yes atĩ mahoya marĩ o kuo mweri 15 mweri wetano mweri 11 kũrĩa Karai nĩguo na tũkĩgeithia Bishop Kĩrũ harĩa nĩ arathikĩrĩria nĩguo nĩ tondũ twakiuga atumia ithuothe tũrĩ agothu ũguo ndauma haha ngũcoka ndĩ mũtumia nĩguo nĩma nyina wa ciana amen rĩu mũndũ angĩenda gũkũhoya nawe egũkwarĩria atĩa mũndũ angĩenda kũhoya nani nĩ tũhunjagia Nyahururu nĩguo kanitha witũ ya Haja kona nĩho tũhunjagia nĩguo kanitha witagwo Kenya Assemblies of God yes ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 40 6479 nĩguo nĩ 0727 40 64 479
6479. 6479 6479. Thank you very much. Nitwake na muno Reverend. Thank you muno. Kurathime na gwike wega. Amen. Na nithake na muno tondu wa kahinda kau. Asante. Iyo ya ritu ni misi yagirire nigetha Ngai witu ature na ithui. Niguo nima. Na Ngai akirugamie micii iyo. Niguo. Mutumia arugame hake, muthuri arugame hake, tukenie Ngai. Niguo. Tondu gutire no ndungitwitiirwo tiga gukenia Ngai. Niguo. Thank you for nithake na. Asante. God bless you. God bless you. Thank you. Ucio tumwitaga Reverend Grace niwe tuma nake muthenya wao mothe twatwarithania ro wega na hatiri undu ngithaa kenda riu ina ndagika 47 kuga ciatigaria o ndagika 13 team Thereruka ni gukorwo igikinya haha nigetha matutware hau hangi wega okamwire tugikinyite kuu ri thie kuria gwa star 770 hash kuria turikaniire ni gwacheza wingire ku gwacheza uthie kuria ukorwo kihetuka na indo na twarikane uguthie hacheza box na wona wathie hacheza box ukorwo ugithondeka muturire waku na njira iria njega star 770 hash. Shudia upi waku kona ukalu waku kaigwa gukugosha na gugutulila Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega Gayuri munene Gayuri mutugi amukira gatho ciakwa Gayuri mwega, Gayuri munene, Gayuri mutu
we Ngai wa maithe maitũ kuma rĩu nginya tene ona tene. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial star 770 hash. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial star 770 hash na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Oh yes, rũrũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Lucy Ng'ang'a rwĩtagwo nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire na rwĩmbo rũrũ nĩ ruo ngumĩra na ruo ndĩrona team Tharĩrũka. Karibuni sana. Asante sana. Na ndĩkũmuona nĩ njiguaga wega ngakĩmenya at least kwĩna muoyo mwena ũcio ũngĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ mũkĩgĩa na show njega. Asante. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Na mũgĩtinde wega. Asante sana. Good. Mũthikĩrĩria ũcio nĩ wa Karura mena mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Foster nĩ megũkorwo makĩingĩra haha. Niĩ ngũtige moko-inĩ mao ngũhoere Ngai agwĩke wega. Tuonane nawe rũciũ kĩroko ũtindie wega nĩ ũndũ wa Ngai. Have a good day. Nitagwo General Shohi wa the Fedhi. Siku njema. Yo
Asante sana wegai gokwetwo na wegai gotoretwo muoyo gutiri undu ungi kugeria kana gukugiria gutwika ngai. Very good morning to you muthikiriri mwa Inoro haria hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana thiini wa thereruka rucini ruru rwega ruru Kristo wa ngai aturokerie tukurugio ro ithatu wega tugicoka tucokererie haha ri tukure maundu maria tukuhaririirie ni maingi muno na ni mega ndugathi kuraihu. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
This isn't just any chat. It's ClickUp. Thank you so much. We gai mahida marimothe. Neguo kuri wa GP we gai mahinda mothe ngai we ugutura we gai riria ciondo cito cibebaine riria turathimitwe muno makiria hindi ire twina ũgima mwega wa mwiri urio ngai riria turi arwaru we ugutura we ngai riria twina cio we ngai riria tutari we ugutura urio ngai oro gwata riu twina uigo wa nyama twi muoyo ugutura we ngai ona riria wakarura gakoma kaburi ni ngai
bado gatiga gwitwo ngai ukoragwo wi ngai in and out of seasons. Good morning muthikiriria wa Ino FM, jitikiria kunyitio gani thini wa tafarira ya thereruka rushini ruru rwega ruru Kristo wa ngai aturokeria muthenya wa umuthi ari mweri 28 if I'm not wrong. Yes, on a Tuesday turorete kuinikiriria mweri wa kana ngai agekore mwehoke kumuno makiria kuri ni nawe no turathi na mbere na gukorwo ati tukirio muoyo nderaga mundu ungi rimwe na rimwe nituraga mwaka ugithira tukeyuria niki twa achieve no na ithu gukiririria gukorwo twi muoyo anyita haha gukiririria gukorwo twi muoyo it is an achievement na koguo tugagicokeria ngai ngatho muno makiria. Karibu sana twarithie kwitukira ndeto ciothe cio kinyanĩria, twarithie kure mwena wa TikTok ya Inoro, ya Wakarura, ya kure mwena wa Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM. Tuna namba ya the methi wa Jironi agutwira, tuna namba ya thimu no tugukunegererio tuhurire nigetha tuiguithanie hamwe nawe. Good morning Wanjiro. Good morning. Ona muthikiriria good morning. Geithika haria hothe uri. Kehoka ni warahuka wega wina Kristo ngoro-ini yaku na umuigite ngoro-ini na makiria ugakorwo uri wa kumutia na kumwenda muno makiria. Tukambiriria muthenya ungi ni turacokeria ngai ngatho tondu niwe turerwo tuture twihokete tene na tene tukamuiga ari rwaro rwito rwa ihiga riria ritacenjagia na kiroko kiega we uretha thayo ngai witu no akuhe thayo uria wama we uretha undu ungihota gukorwo ukihingia umuthi ngai witu ena hinya wa gukuhotithia kuhingia kiwe ureririria no uigwe unogete no uigwe utukanirwo no uigwe ni ugeretie muno makiria no gwenda gukuririkania ngai witu we ndaigwite kunoga ngai witu we ndaigwite gukorwo ari wa gutukanirwo ngai witu ndaigwite ari wa gukorwo ni ikarire muno kana ihinda ni rikarire muno koguo muthenya wa umuthi ona utari urambiriria ngai already ni akoretwo athondekete njira wiyumiririe rushini rwa umuthi tondu ngai ena mubango ngai ena kiria gigiaku na ngai ena purpose kana ena gitumi gya gukwarahura umuthi muciari we hau kiroko kiega ni ararigwo bithi ndeiganite tugukumiriria kiroko kia umuthi tukwire there is a purpose ya ngai gukorwa kuigite muturire-ini wa mwana ucio kana wa ciana icio na hena gitumi kia ngai gukorwa agikwarahura muthenya wa umuthi tondu aratwira atiriri ndarikanitie na ithui tumwihoke weti wa gutukanirwo weti wa kuriganirwo na weti wa kunoga na aria mehokaga ngai hindi ciothe ni aritwikaga wa kumeruhiria hinya wao mariumbukaga na matirinogaga marihanaga ta nderi na matirinogaga na ni maritengeraga na matirinogaga ugorushini rwa umuthi ngai ni atwarahurite na tukwenda kumagara turi nake tukwenda kwambiriria muthenya wa umuthi turi nake tondu ithui ni turamenya twina hinya uria tuhetwo ni uria wiguru muno kiroko kiega. Karibuni sana, nititagwo Wanjiro wa Fausto aretha 10 riu ina ndagika 16 thereruka Tuesday. Oh yes, karibu sana Wanjiro. Ila andu ni marakuririria muno makiria akimera riu ri Wanjiro ni agishia muthenya wa ira ndirari ko tondu ndakiri Sunday twatukithirie nao ha nginya thaa thita tugakira muthikiriria niko tu thegi muno makiria thegio gathacio mwanya muno makiria muthikiriria wa Inoro ni guthina mbere na gutwandikira Dr. English ni ndakuona ngona mundu gwitwo Peter Maina arajira ari mitambo-ini sana neshu itu asante sana very good morning to you na rio the marathina mbere na gutwandikira mundu gwitwo Paul makijira me mitambo-ini wa kuria kwerwo atia mwathani agocwo Jehova atugire muno makiria Vibrant itu ni ndakuona thegi muno makiria na rio the mara hokete na magekira mutambo wa Inoro FM thereruka. Karibuni sana guku tutungataga ngai na mana roho na muno makiria rucini ruru rwega no nginya turwaririe na tutigire ati rucini rwitu ni rwakorwo rwi rwega na kuna ngai witu roraga ngoro tugakimuhoya wa mwira tugithite mbere-ini yake na mahoya etikire korora ngoro citu acitherie na aciende nigetha namo mahoya maitu metikirike kuri we kuna thiini wa Kristo Jesu. Hari rwimbo rwa mundu gwitwo Samikei Bishop rwega muno makiria
rugitagataga maroho maitu. Ithuothe nĩtũkĩtie tũkanyierwo nĩ riri wa ũrĩa mũtwendi ũndũ wa Ngai tũhage tuwathiku mũtharaba-inĩ kũgerera mwana wake mũtharaba-inĩ kũgerera mwana wake tondũ Ngai tũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka nguoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ maũndũ marĩa niĩ ndanagwĩka ti mega ngeciria ta mũndũ atĩ nĩũrĩkĩtie naniĩ ũkandũmanĩra ũkahe kiugo kĩa wendo ũkanjokia gwaku itherũ rĩwa mwanya ũkanjokia gwaku itherũ rĩwa mwanya tondũ Ngai tũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka nguoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ. Mwana wake ũrĩa ũmwe ta igongona rĩa kuorohia mĩĩya maitũ ekire ũguo nĩguo ithuothe tũkũrane arĩ we wiki nĩho mĩĩya mathereirio arĩ we wiki nĩho mĩĩya mathereirio tondũ Ngai tũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka nguoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ ũi mwene nyũmba angĩkorwo nĩamenyaga mũici nĩegũka angĩikarire igwĩte nĩũndũ ũcio tũikarage tũigwĩte tondũ tũtiũĩ mahinda marĩa angĩcoka tondũ tũtiũĩ mahinda marĩa angĩcoka tondũ Ngai tũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka nguoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ tondũ Ngai tũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka nguoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ. Asanti sana rwĩmbo thaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno mũno makĩria dadi nĩ ũrĩ bata naniĩ ndĩroraga mawĩhia makwa ti itherũ korwo Ngai atũtuĩra o mũndũ kũringana na wĩhia witũ kũringana na wagarari witũ wa mehia niĩ nawe tũtingĩtarwo ciana cia ũthamaki korwo Ngai nĩaigaga rekondi citũ cia maũru ma gũthugunda marĩa maihũrĩte ngoro-inĩ citũ ma mĩario twaragia ma ciĩko twĩkaga gũtirĩ ũngĩtĩkĩrio kũrũgama gĩtĩ-inĩ kĩonene gũthaithana ona kana kũhoya nĩ tondũ we Ngai ndĩroraga wĩhia witũ nĩ gũteanĩria ũteanagĩria ũgatũigua tũgagwĩta twĩ gũkũ thĩ twĩna nyama nawe ũgatwĩtĩka wĩ kũrĩa igũrũ na ũthingu waku nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwega
Hari kifungo ndirenda muno makiria thiini wa rwimbo ruru giki kifungo giki makwa baba we ukakozeteka ngoyaga we igoro na ukaigwa idero dadi yokora gofata nani idero dadi yokora gofata nani maudo maria ngidana gweka time kesiria ta mudo atenureketie nani ukadomanira ukahe kiugo kia wendo ukajokia gwaku titherũ rĩwa mwanya ukajokia gwaku titherũ rĩwa mwanya wewe wa mwanya Ngai witu ndikona Wanjiru wana ikara ukeigua ndurabatara guthi brain kana ndurenda guthi brain ya Ngai ndu uria uraigua ta wihitie ndikona wana ikora in such a situation ya kaigua ta Ngai akwehereire kaigua ta hihi ni uhitirie Ngai muno makiria rimwe tukaigua ta Ngai taratwenda no Ngai ndakoragwo hana uguo ona wihini witu no akoragwo twendete ona hindi tuiguaga maroho maitu maraihaniririe muno nake ta makanga yu no akoragwo hakuhi muno na ithui nako nginya rucini rwa muthenya wa umuthi kuri mundu uraigua kuhitha uthi wake mbere-ini ya Ngai tondu ni araigua ta hitie muno makiria ini ngwenda tugukwira tuthie tu mbere-ini yake tondu maundu maria hiu ngikorwo wikite agikuonaga ona thaa ici no gwitikira ucio niguo wega wa Ngai witu na nikio twaheirwo muhiano wa mwanake uria wetirie rugai rwake maandiko mugaga agithii na kuja kiananga na riria acokire kwi Ngai witu kana riria acokire kwi baba wao no amuhimbiirie uguo niguo wendo wa Ngai ukoragwo hana thiini wa miturire itu ona riria turaigua twina magigi mbere-ini yake na mundu ngiuga ndari aigua uguo no akorirwo akiuga wewe ni wa maheni kana hinda kiui thamiri ya mundu wi muoyo yuga ni kuga atia tondu hindi ya wehia thamiri yaku ni kwiraga kuonithia ndurabatara nginya guthi mbere-ini ya Ngai no ni gutia Ngai muno ndaruraga ta mundu ni gutia Ngai muno ndatutuagira cira ta mundu ni atuiguagira tha gatucaira na gatucokia gwake indigitagwo wakarura wanyu tu. Amen. Nani tutagwo Wanjiru wa Fausto, good morning. Ariwe waigira mitambo-ini turagithererũka wega na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu waku kiroko kia umuthi na tukamenya Ngai ni aratucerera ni aratucerera ithuĩ tũrĩ a kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka togo twakorwo tugikimenyithio ni wakarua rucini rwa umuthi Ngai witu ni wa tha nyingĩ tha ciake itirĩ gĩthimi tha ciake tũtingĩhota gũcitariria tuanahĩtĩria mũndũ kana wanahĩtĩria andũ makaga gũkũrekera kana mageciria ũhoro wĩgiĩ kwĩrĩhĩria no Ngai witu tũmũhĩtagĩria kaingĩ tukamũhĩtĩria na njĩra itiganĩte no nĩ ũndũ wa tha ciake gũkorwo cirĩ nyingĩ citarĩ gĩthimi kĩroko kĩa ũmũthĩ tugacokia ngatho tondu tiga niwe haha tukinyĩte reke tuge tutingĩkinyĩte tondu njĩra maũndũ nĩ maingĩ mucukani ni ageraga na njĩra nyingĩ muno nduma-inĩ mibango mĩingĩ agakorwo arĩ nayo igũrũ ritũ no Ngai witũ agakorwo na hinya na Ngai witũ agakorwo arĩ wa gũtũhitha na tukĩambĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ kana tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩririkana ciana citũ nĩ iragĩcoka macukuru nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mweri ũcio wothe ciana ciakorwo cirĩ breki nĩ tũrera Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcimenyerera gũcigitĩra tukoretwo tukĩigua mohoro-inĩ ndeto nyingĩ muno cia ciana cicemanĩtie na maũndũ maritũ cicemanĩtie na thũ nditũ no ciana citũ Ngai nĩ acihithĩte na agaciĩka wega na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũkenyihia kĩroko kĩega tukiririkanaga riu ni magucoka macukuru Ngai arotuika wa gutwarana nao Ngai ucio uramahithite arothie na mbere na kumahitha kumamenyerera na nginya gucemania na mabataro mao ona ithuĩ tũrĩ ta aciari Ngai arotugitĩra arotuika wega nigetha tukahota guthie na mbere na kuruta wĩra wake wĩra ũrĩa tuhete wa gutungata ciana ici na nĩ tũrakĩmenya atĩrĩrĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ mabataro tukĩrĩ namo maingĩ mabataro nĩ maingĩ o mũndũ na ibataro rĩake na ikũmbĩ rĩa Ngai hĩndĩ ciothe tũririkanagio gũtirĩ kĩndũ ikũmbĩ rĩrĩ rĩa Ngai rĩagaga we ũrahoya kũhonio
Ngai ena ũhoti. We ũrahoya financial breakthrough, Ngai ena ũhoti thĩinĩ wa biacara ĩyo yaku, thĩinĩ wa promotion ĩyo ũkoretwo ũyĩrirĩirie, promotion ĩyo ũkoretwo ũrutĩire wĩra kwa ihinda kwa mĩaka. Ngai ena ũhoti. Ngai ena ũhoti rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgũcokeria kĩrĩa gĩaku, kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ ngigĩ. Ngai ena ũhoti. Aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tuthiĩ na mbere na gũkorwo tũrĩ andũ ehokeku na makĩria a kũmwĩhokaga igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ikũmi rĩu ndĩkĩrĩ na ndagĩka 28 SMS number nĩtũgũkwĩrĩte na ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ ya gũtwĩra good morning, ya gũtũgeithia, makĩria gũtwendithĩria nginya mũthenya mwega ona mũrata ũcio wendete kũrĩa gwa 22989. Right, thini wa ndagĩka icigĩrĩ wa mwĩra ciandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 30 nĩ ndagĩka ĩmwe ĩtigarĩte gwenda gũkorwo gĩtambũra andũ maigana arĩa maranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa TikTok nĩgetha nake Wanjiru atware mbere-inĩ ya Ngai na ndagĩka oro nini na ndeto ĩkorwo ĩ njega. Tongorete nĩ mũndũ gũtũgĩthĩnji Njũgũna aranjĩra arĩ mĩtambo-inĩ sana. Babake Victoria ũkanjĩra hũrĩra family ya George Best, asante sana. Ngona mũndũ gũtoka Riz wa Juja aranjĩra good morning, ona nĩ arahũkĩte wega mũno makĩria. Vibrant akanjĩra ona kĩkĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndakiarahũkĩte na tigogĩtĩa Ngai mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe marathi na mbere na kũnyandĩkĩra gũtukĩra kũrĩa kwa Inoro FM. Mũndũ gũtema maciko ũkanjĩra wĩtini mũno makĩria. Empress ndakuona mũno mũno makĩria. Rogota mwena ũyũ ũngĩ mũndũ gũtoka Katrina ũkanjĩra good morning. Mũndũ gũto Magi akanjĩra ona kĩrĩ nĩ arahũkĩte wega ta wega. Aha, nĩ ndĩraigua ndĩ mũrathime rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante na tukuga ngumo no gũcicokere Ngai witũ. Good morning tunde kũrĩa mwena wa Katal etagwo D. Asante sana. Amos nĩ ndakuona. Madam Kwido na nĩ ndakuona. Asante sana. Milka Blessed ukanjĩra kama kawaida uko tuned sana. Asante sana na nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Ngũririkanie nenda citũ ciothe ciokinyanĩria wona watandĩkĩra Tony B nĩtũgũkorwo tũkĩona rĩendekithia rĩaku wega ta wega. DJ Kwaga akwĩrwo acha mwana witũ wĩ thayũ wĩ kũrĩa mwena wa Utawala. Asante sana. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩamba gũkũmenyithia mathaa, twarĩkia gũkũmenyithia mathaa Wanjiru nĩ gũtũra mbere-inĩ ya Ngai na mahoya tũneane mũthenya wa ũmũthĩ mbere-inĩ ya Ngai. Tũkĩmenyaga atĩ kwĩ ciana citũ iracoka macukuru-inĩ, you know. Aha, nĩ njũĩ nĩ twamenyerete kũigua aciari aitũ makiuga megũthiĩ na ngari ithondeketwo na moko ma andũ, no ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa ĩyama atĩ ciana icio no cikũgera barabara-inĩ cithiĩ na ngari ithondeketwo na moko ma andũ cigere barabara-inĩ iria andũ angĩ manakuĩra. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩka nĩ kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu na nĩ tũĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Ndũkĩreke ngũmenyithie mathaa itiakĩhanda wega thaa 10:30. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue mwe kwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ ciokinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Oh yes, mũciĩ wa Tũginotana, mathaa mathaka mũno makĩria ma kwĩneana mbere-inĩ ya Jehova. Kũrĩa tũrehoka mũthikĩrĩria nĩ wĩnyereketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na makĩria tũkĩririkanaga twaiguĩrwo na favor ĩrĩa Ngai akorwo arĩ wa gũtũhumba nayo rũcinĩ rũrũ. Tũringaringa kũrĩ matana arahũka mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ matano na tarĩki ĩno ya 28 mweri ũyũ wa kana. No ithuĩ tigũkorwo tũrĩ agĩrĩru mũno, tigũkorwo tũĩ gũtungatĩra Ngai mũno, tigũkorwo tũrĩ ahoi mũno, aca, no kũiguĩrwo tũiguĩrwo tha. Na nĩ ũndũ wa tha ici cia Mwathani nĩcio tũkwenda gũkorwo tũkĩnyerekia mbere yake kiroko kiega. Na karibuni sana na tukihoya, reke muthikiriria tuhoe turi na wĩtĩkio, tuhoe turi na gwĩtĩkia atĩ Ngai ũyũ tũrahoya ũmũthĩ, ũyũ turera mabataro maitũ na tureiturura mbere yake, nĩ Ngai ũiguaga na nĩ Ngai ũcokagia mahoya. Nĩtwenyerekia mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, twĩnyihĩtie kiroko kia ũmũthĩ Ngai, tukimenyaga we niwe Ngai wa Ngai ciothe, we niwe uri iguru, we niwe ugaga na gukagia, we niwe wakaga Mwathani, we niwe utumaga maundu mothe magakinyanira. Ona muoyo tuhete rucinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, we niwe utuhete kiroko kiega, we niwe waturathima muthenya wa ũmũthĩ, watuhe mihumo,
watuhe muoyo watuhe muthenya ungi tutingiriganirwo Jehova ni wega waku tutingiriganirwo Jehova ni tha ciaku Ngai na nikio rucini rwega Mwathani tutingenda kumagara tutingenda kwambiriria muthenya tutakwariirie Ngai tondu nituramenya atiriri wewe Ngai mwihokeku wewe Ngai uhingagia ciiraniro wewe Ngai uhithaga aria makwihokete Ngai turahoya rucini rwa umuthi Jehova utuhithe Ngai turakuhoya utuhithe Mwathani tondu muthenya no munene uyu kwina rucini kwina miaraho na kwina hwaini ungitutiganiria mathaa ma miaraho Ngai tutingiona mathaa ma hwaini ungitutiganiria mathaa ma rucini Ngai tutingihota kuona mathaa ma miaraho Jehova turahoya utuhithe muthenya wothe Ngai utumenyerere na utugitire Mwathani tigugwatha turagwatha Jehova nigukwinyihiria tukwinyihirie tugiguthaitha kiroko kia umuthi nituramenya Mwathani turi na maundu maingi mbere itu nituramenya Mwathani kuri ciana cigukorwo igicoka macukuru Ngai nituragucokeria ngatho ni undu wa ciana icio tuhete nituragucokeria ngatho ni undu wa responsibility no tuhete Mwathani tutire twatuika a kuhoteka Jehova rimwe nituiguaga ta tukurwo ni hinya Jehova rimwe nituiguaga ta tutari rimwe nituonaga ta tutakuhota no indi Ngai gutire hindi wagaga guka ona riu aria maragukaira aria matari na bithi iganite Mwathani maririkane rucini rwa umuthi we niwe uwi kiria kiao we niwe wina kio kiria kiao Ngai rucini rwa umuthi nitwagucokeria ngatho tondu nituramenya Mwathani mweri ucio wothe wakana twakorwo na ciana citu niwe wakorwo uri wa gutuhitha na kuhitha ciana citu Ngai ona riu magukorwo magicokereria Mwathani cemania na mabataro mao Ngai mahithe Jehova meke wega Mwathani tondu twirite atiriri ati ithue aria turikoragwo turi aguthikiriria mugambo waku aria turitwikaga agwika kiria kiagiriire maitho-ini maku Ngai ithue turitwikaga akuhingia kiria tukwiriire Mwathani ni uritwikaga wa gutuhonia ni uritwikaga wa gutuhe na ni uritwikaga wa guturathima Mwathani twahoya rucini rwa umuthi mucukani agikorwo abangite mibango o yothe iguru rigie ciana citu Ngai twika wa kuhurunja ino mibango Ngai twika wa kuhurunja mibango ino Mwathani twakava kana twahumbira rucini rwa umuthi macukuru maitu mothe Ngai kuma shukuru ya twana turia tunini nginya shukuru ya ciana iria nene Jehova mikave mehithe na thakame yaku Jehova reke tamu ino marambiriria Mwathani ikorwo iri tamu njega tamu magukorwo na thayo tamu magukorwo na ihinda ria gukorwo makihota guthoma Ngai mahekiria kikiao thengio Mwathani tondu nituwi ni wikaga na nituwi ni ugwika Jehova turaririkana aria mataraigua wega gatagati-ini gaitu kuri na andu aingi muno makoretwo makigio ni miri ni undu wa ndwari itiganite kuri amwe mari mathibitari-ini maumite thieta kuri amwe mari mathibitari-ini maumite kwao micii maremetwo ni gukorwo makikira maundu Ngai twakuhoya rucini rwa umuthi tukamenya ritwa riri Jehova Rafa ni ritwa riaku Ngai na ni ritwa riri na hinya twagwita rucini rwa umuthi umacerere o umwe wao aria makoretwo makigio ni mwiri Jehova ritho ria Ngai nirio twakuhoya twike wa kumarora nario Mwathani wanarora aingi wanaturora maingi na wanatuhonia Ngai anikio rucini rwa umuthi turacokia ngatho ni undu wa ugima mwega wa mwiri urio tuhete Mwathani turamenya kiroko kia umuthi kuri ara mahinyiririkite ni undu wa maundu ma mucii kuri ara mahinyiririkite ni undu wa maundu maria makoretwo makigerera maundu mahutanitie na kwao micii Ngai maundu ma kuremwo ni gukorwo magithie na mbere Ngai ukona mundu ageretie na akageria Mwathani akeyuria okai gutura haha Mwathani okai ithue gwathiri atia Ngai uyu urakuria rucini rwa umuthi Jehova uyu urarira na ciugo ta ici akiruta kanua gake Ngai muiguire tha rucini rwega rora ngoro yake iria yuritwo ni hinya rora ngoro yake iria yuritwo ni kirigiriro Mwathani mucerere umucenjerie muturire wake Ngai
Ngai nigetha atige kuona ta wamutiganiirie Mwathani, nigetha atige kuona ta ari wiki Ngai, nigetha atige kuona ta ari o mutugo tu Mwathani wa gukorwo tukiuga ati we Ngai ni wonaga na ni utuceragira Jehova. Mucerere rucini rwa umuthi Mwathani, na wona watuika wa kumucerera Ngai, arotuika wa kuririkana urio mwikire, arotuika wa kuririkana tha iria ukoretwo nacio iguru riake rucini rwa umuthi Jehova. Tutingienda gutiriha mahoya ma kiroko kia umuthi Jehova, tutaigite muthenya wa umuthi moko-ini maku, tutadedicate muthenya wa umuthi moko-ini maku, tutakwihokeire mibango itu moko-ini maku. Uratwira atiriri ati wina mibango miega iguru ritu, uratwira rucini rwa umuthi ati tukumagara na tutigucemania na uru, tondu we ni wotuhithite, tondu we ni wotunyitite guoko, tondu we ni woturatumenyerera Ngai. We wonaga kiria kiothe gikoragwo gigithie na mbere Ngai, we gutari mundu ungihota kwihitha rucini rwa umuthi maitho-ini maku. Ni twagutia kiroko kiega. Thank you Ngai tondu uratwira rucini rwa umuthi ati muthenya uyu watuhe ni muthenya mwega, ni muthenya ukureka tuke thayo, ni muthenya ugutuhe kiria gigitu, kumagara tukumagara na tucoke turi agima, kumagara tukumagara na tucoke na kiria kiri gitu, kumagara tukumagara na turute wira Jehova. Utuhe hinya na utuhe ugi Mwathani, ni twatia ritwa riaku kiroko kia umuthi. Thank you ni undu wa muthikiriria uranyitana na ithuĩ rucini. Thank you ni undu wa muthikiriria uria kwihokete muthenya uyu. Ni turamenya ndukureka aconoke, ni turamenya ndukureka gukiririria gwake Mwathani gutuike kuri gwa guthekererwo, ni turamenya ndukureka gugutungatira kuria gutungatagira Mwathani na gugwitikia kuria gwitikitie gutuike gwatuhu Ngai. Thank you Jehova ni undu wa gutuhe ihinda. Thank you Mwathani ni undu wa gutuhe mweke wa hindi ciothe riria twahinyiririka, riria twakorwo turi akuririkana uria twikire Mwathani, ni twacokia ngatho. Thank you ni undu wa gutuhe hinya Mwathani rucini rwega rwa kuhota gukorwo tugikwenyihiria rucini ruru. Tiga niwe Mwathani tutingiarahuka, tutingiona rucini rungi, tutingiona kiroko kingi. Na ni turamenya ona mitambo ino ya Inoro Jehova, we ni womikinyitie haha ikinyite. Mitambo ya Inoro FM igikinyira mundu wothe nginyagia uria wi nja wa bururi. Ni thengio Mwathani tondu giki ni kirathimo giaku. Ni twagutia rucini rwa umuthi ni undu wa muthikiriria wothe uria tuthikagiriria, ni undu wa muthikiriria wothe uria ukoragwo agitwarana na tabarira ya thereruka. Ni twagutia rucini rwega. Murore na ritho riaku riatha, mucerere no cemanie na mavataro make Ngai, na gutire ona umwe turahoya rucini rwa umuthi ukuriganirwo ni wega uria mwikire. Ni agutuika wa gucoka hari we Ngai na kwambararia ritwa riaku, na gutia ritwa riaku, na kwanirira na kuga uhoro wigie unene waku na uhoro wigie tha ciaku. Ni tweneana rucini rwa umuthi moko-ini maku Ngai. Tuterebe Ngai, tutongorie Mwathani, tuhithe Ngai, na thiini wa ritwa ria Kristo tugacokia ngatho, twitikitie na twinyihitie thiini wa ritwa riaku, o tukauga amen. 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 Amen and amen. Konyinokia itare mushara ciare ciugo cia Jakubu akirarambani nyongera njekire oru Ngai arakugiria matikoragwo mariega ni Ngai umagiragia manageria gututeng'ura Ngai akamakoma manageria gutunenda gutuinokia utheri tutare musara mana tuvangira muthiro akamoha maguru amucenjagiria musara wake ndi ciothe
ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ manageria gũtũthiĩka tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ otorĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana torĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ mũbango-inĩ wao Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro etagwo Sammy K, a brand new song. Pulo tigane Ngai wa baba orago kanirie orabangete konyinukia itarĩ mũcara ciarĩ ciugo cia Jakubu akĩrarambani nyongera njekire ũru Ngai arakũgiria matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ
Asante sana. A very brand new song. Kumakore modogo to Sami Irongo. He's becoming my favorite. Rabona kavuno makeria. Gayero konyitira adwasyo mana dago utengura thini wa Kristo Jesu. Thini wa mutorire oyo. Koro gai ako higurira kateni. Akuonie dwale mane dago utengura. Akuonie dwale gai akuonie. Adwale mane dago inuki otare mushara. Adwale mane do hige biashara yaku. Adwale mane da kehiko gyaku githire. Andu aria manenda ucoke gicagi na rimwe gutire kindu mekite. Woi ni Ngai umakanagia, ni Ngai umagiragia, ni Ngai urugamaga nawe akarega nawe tu mwana witu Ngai. Tego Samiro goroboro da kamuna makeria na ni ndamenya riburu ni uko favorite yakwa matuko maiganona tarunire iguru kiaria na ngoro yakwa muno makiria ate koroga ya kuguriria mundu gotoja kuva kiuma kwa Rabani ni Rabani anageria gucenjania kirathimo giake ni Rabani anageria gucenjania kirathimo kia Jakubu amurie tigane vava tigane Ngai wa vava wito goko gwa kuingiino kamoko matheri Ngai ucio arogirie thu cito tu nigetha tukainukirie kindu thini wa Kristo Jesu. Zitaka wakaruru wanyu tu nigutherruka turatherruka rucini ruru rwega thini wa mutambo wa Inooro FM. Asante sana. Ikerekaria mbere riri no tuthiete na mbere na gugitherruka wega. Da 11 yatigario ndagika 11 tu. Tugukorwo tukirora ndumiriri iria wandikite kuria gwa 22989 kuria gwa 22989 uratwira atia tugikuririkanagia kuingira kuria mwena wa cheza ndugakiriganirwo thimu yaku reke korwo moko-ini maku ririkana no thimu yaku tu urabatara nigetha uhote gukorwo kiingira kuria gwa cheza tugakwariria taru turamenya bills cia kuriha nyumba nicio ici ni turarora oguo tugakiona ona nginyagia maundu maria membere itu no maingi ni kurete mbura twina kirathimo kia mbura ni turacokeria Ngai witu ngatho koguo murimi we hau tugakimuririkania onake no ingire kuria gwa cheza muciari we hau uracokia mwana cukuru ingira kuria gwa cheza ona ukwenda ukietha mbeca cia bills icia kuriha nyumba ingira kuria gwa cheza tondu kuria gwa cheza ni kuhuthu muno makiria no undu ni ati mbeca cirikuo tureka atia muthikiriria turaingira na star 770 hash ni join wa hihinya na beno tondu nie ni tuika wa kumihinya star 770 hash na igakitira gicagure 1 kana 2 kana 3 na uniga gikwira tungigira kuria gwa cheza box na kwa gwakorwo gwikwega muno tondu wa riri waikira na namba 3 wa kihinya namba 3 gicheze box ni ugukirwo gicagure box 1 kana box 2 kana box 3 kana box 4 thini wa box isinya igiri cina mbeca no cikoro na ngirigana no cikoro na ngiri 50 no cikoro na ngiri 70 box igiri cina mbeca koguo we ni wogucagura wacagura box iyo ukamiandika hau no gathi na mbere na mutaratara wa kuria wa cheza star 770 hash. Alright, tukithiga na mbere gwika uguo Shiro akorwo akiuga nigwenda gunengeraria kiugo gitu kia muthenya wa umuthi na gwiciria gikugira wega muno makiri na rwimbo ruru tigane Ngai wa baba uragukanirie urabangite kunyinukia itare mushara ciare ciugo cia Jakubu akirarambani nyongera njekire oru Ngai arakugiria matikoragwo marega ni Ngai umagiragia manageria gututeng'ura Ngai akamakuma manageria manenda gutuinokia utheri tutari musara mana tuvangira muthiro akamoha maguru. Asante sana muthikiriri wa Inooro FM rucini rwa muthenya wa umuthi ndoka gukwira ti bara ciothe ikunjagirwo ngudi yetekire tu ngumenyithie na nguririkanie ciugo ici ti bara ciothe ikunjagirwo ngudi ni kuri bara ya kura ona witikitie Ngai
ona wendete Ngai ona wihokete Ngai ni kuri bara ingi kung'ethagira wisdom igakwira ure nguthikagirire bururu rwa mundu gwitwo Samirungu akiari horo wigi mundu gwitwo Jakufu ona amenya maundu maria Labani aramwika ndajirie kurwa nake aca Ngai arwagirira mundu gwitwo Jakufu utuko orogwata muthenya agirie kumucenjaniria kirathimo kiumaga mundu gwitwo Jakufu utuko na muthenya Mandiko marera Joshua, be still, God will fight for you. Joshua gutire kindu urabatara gwika wihoke Ngai ni egukurwirira ndirari ciugo ici niki ni tondu ni kwina andu makoragwo na kawitikio gakuganie ni njuwi Ngai na koguo wakarwa to ni njuwi Ngai ni ngukunja ngundi ndwe muthikiriri wa Inoro ni ngwenda nguririkanie thiini wa Luke 4:29 Mandiko meigaga na hindi iria Jesu amenyire andu amendaga kumuikia kuma handu iguru agwe akihithania na andu guo akiura nari Jesu muru wa Ngai riria muraika wa Mwathani araumira mundu gwitwo Mary akamwira ni uguciara mwana na mwana ucio agetwo Mesia na mwana ucio ni agakura thi riria mundu gwitwo Herode athugundire gwetha mwana ucio Mandiko meigaga muraika wa Mwathani akiumirira mundu gwitwo Mary akimwira ura ona mwana wa Mwathani ona Jesu ari mwana wa Ngai ona Maria amwirirwo ni Mwathani kwitukira muraika Kairo ni uguciara mwana ni kuri handu erirwo ura reke ngukanie ti ciothe cioyagirwo ngundi mwana witu ingi ciendaga kwirorerwo ni tondu mbeu ya Ngai ndiri hindi gathinikanio ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo ni ngwenda uthikiririe na uthikiririe wega mwana witu nie ndiramenya we bara-ini iriku no ndaka gukwira angikorwo kuna we mbeu ya Ngai ndwithinikana ndwihoteka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutiramakania ni amararwa nawe gutiramakania ni amaikitie migwe ni kuri a special breed irwagirwo ni Ngai na Ngai mwenyewe riwiga matharaita thi mwana witu cokia matharaita mucii cokia mibango yaku yothe mucii no tigirire Jehova uhoro ucio thiini wa Kristo Jesu rimwe na rimwe mwana witu ona tuwi Ngai ona twendete Ngai ni ngwenda tu huthagira ka wisdom gakura yacaca muno ura uthi kwi Ngai na ni njui o Ngai ucio warwagirira a Joshua arikoragwo hamwe nawe thiini wa Kristo Jesu Mandiko maraiga muraika wa Mwathani akiumirira Mary akimwira urai in fact Mandiko mauga Juthubu akirwo ura bena bebe yometi hau kuga bara ciothe cioka ngorwa nacio because I can do all things through Christ rimwiraga Ngai he wisdom ya kumenya kaneno ni yakurwo nayo kaneno ni yakurira thiini wa Kristo Jesu na ni ngwenda nguririkanie ati andu aria Ngai endete kuna ni amarwagirira na nguririkanie ciugo ici itari na nganja nacio ati thino ni kuri andu Ngai endete wanyu tumoiga atia Mandiko meigaga akienda Jakubu endo ya mami wao ndiwe nikimoranirie na Esau thino ni kuri andu Ngai endete na andu acio Ngai endete ni amarwagirira andu acio Ngai endete ni acenjanagia gitama kiao giothi kiao ni agicenjanagia Hamani ni kuri andu Ngai endete thiini wa thino tigana na Mordekai ritwa ria ithe witu rirogocwo mundu gwitwo Jakubu akimenyaga maundu maria Labani aramwika ndaigana kumwika uru ndoka gukuririkania rimwe na rimwe uratu na tiguoya tondu Ngai ni akamakania na ni akarwa nao ona no amakanagia Mandiko maigaga muthenya umwe Ibrahimu agithii na mutumia wake muthamaki akiririe mutumia wa Ibrahimu utuku ucio Ngai akiarahuka agikania muthamaki gwika uru na mutumia wa Ibrahimu Ngai ni akanagiria andu we mwihoke tu eterera wona uria Jehova gwika thiini wa Kristo Jesu ambani nyongera njekire uru Ngai arakugiria
matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ amũcenjagĩria mũcara wake hĩndĩ ciothe aruti a mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ tũinũkio manageria gũtũthiĩka tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ otorĩa asante thaa 11 cia rũcinĩ twambe tũrũgie ithaa tũgathiĩ kũraihu gũkũ nĩ kwa Inooro FM tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega niĩ njĩtagwo Karũra Wanyũtũ na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto nĩ ngatho tũgĩthererũka hamwe ngwatanĩro yaku ĩgakorwo ĩrĩ ya gĩtĩo mũno mũno makĩria kũrĩa kwa SMS 22989 tũgĩcokereria tũthome ndũmĩrĩri Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada imekuwa siku mob sana leo. Nimekaa manzi nataka tuchapiane, natakuombea hao mayouth wote mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga manzi. Hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana, njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona, tutoe kwa ingori God bana, jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja.
Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadhela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 446 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ona ndanyia nyierwo, nere twara kudere kumaria tondu
ciakwa nĩ ũgatĩire thĩna Ngai ũkatigĩra wĩira ũgũtũra wĩkai ndinacio na ndanyianyiĩrwo nĩ rĩtwa rĩaku ndĩrĩkumagia tondũ nĩye arĩkĩirwo nĩ ũnjĩkĩte wĩra kĩamũkĩre ngatho ciakwa nĩ ũgatĩire thĩna Ngai ũkatigĩra wĩira ũgũtũra wĩkai ndinacio na ndanyianyiĩrwo nĩ rĩtwa rĩaku ndĩrĩkumagia tondũ nĩye arĩkĩirwo. Etagwo Koikei rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwĩcama rũgũtukinyire wega ciarĩte wega thaa 11:09 njũgũna witũ egũtũra arĩ Ngai rĩrĩa twĩ nacio na rĩrĩa tũtarĩ ciũndũ citũ cibemba-inĩ tũkamwĩta Ngai ĩkana atĩ Judy Maina ona hĩndĩ ĩyo tũtarĩ rĩ we no Ngai witũ nĩwe tũkũmagĩra thĩna agatwehereria thĩna agatũma twĩgĩre na kĩndũ kĩngĩ tũgitũ rĩtwa rĩake rĩtũre rigocagwo mĩndĩ ona mĩndĩ itagwo akarura wanyu tũgĩthererũka rũcinĩ rwega. Asante sana na nititagwo Wanjirũ wa Fausto ithaa rĩa kerĩ rĩrĩ kuria tũgũkorwo tũkĩthoma ndũmĩrĩri yaku tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩhonagia ngoro citũ kĩrĩa gĩtwaragĩria na gĩtũmagĩrĩria na makĩria gĩtũheaga thayũ na gĩgakorwo gĩgĩkĩra mwĩhoko ngoro-inĩ citũ. Tukĩrĩ hau mũthikĩrĩria nĩ tũkwenda gũkũririkania o rĩngĩ kũrĩa mwena wa cheza ndukahũthie mwena ũyũ wa cheza tondũ mũndũ ũcagũrĩte agacagũra box ĩmwe agacagũra box 2 kana agacagũra 3 kana 4 na akahota gũkorwo akĩinũka na 100 akainuka na 50 akainuka na 20 akainuka na 40 mwana nĩ gũkora ciandĩkĩtwo 82 na ũgakorwo ũgĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ hau ũrĩa tũngĩgĩkwĩra nĩ atĩ na nĩ njũĩ ona cohi nĩ akorwo agĩgĩkwĩra ũkũbatara tu thimũ yaku na tondũ wĩna thimũ yaku mũthikĩrĩria ndũrabatara tu atĩ ĩkorwo na to nginya ĩkorwo na credit thimũ-inĩ no kũhihinya tu *770# hihinya 770# nigetha ũkĩingĩre kũrĩa gwa cheza na ndũgakĩriganĩrwo gũcagũra cheza aviator kana cheza sports no nĩ kagĩkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ cagũra cheza box wacagũra cheza box nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa kũheo opportunity ya kũingĩra mwena ũcio na gũcagũra box ĩmwe tu nigetha ũhote gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca. Kwĩna box inya cia gũcagũrwo na thĩinĩ wa box ici inya igĩrĩ ciĩna mbeca koguo no ũcagũre 1 kana 2 kana 3 kana 4 no ũhote gũkorwo ũgĩtuĩka mũhotani na tũgakĩririkania ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ niwe mwĩtĩkĩrie na mũhe rũtha rwa gũkorwo akĩingĩra kũrĩa gwa cheza ndũkariganĩrwo cheza nĩ hetũkie na ĩkaheo marũa nĩ BCLB. All right, thank you so much. Tũkũririkania atĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkũhe kanya kangĩ kega mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ndũmĩrĩri citũ ga gũtũhũrĩra thimũ mũthikĩrĩria witũ gũtũkĩra namba ya 0722200720 nĩgetha tũigue wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Good morning Inoro. Haya, thank you so much. Wangu wa Pasenga thengi mũno marĩkĩrio ranjĩra kũu Nobura Philip Kamau kuma kũrĩa mwena wa Zimmerman one can stage ya Nduthi ukajira tu hamwe sana Kariza ukajira Zimmerman base tuko pamoja sana. Good morning Inoro. Wakaila oyo etiano wakina waijeta tenyere iro nĩ kwega wa Njohi gũtirĩ na ũndũ mũkombura kona nĩtadago maithaĩ ndakora mugane na ndĩraigua ũrĩa mabati maragamba gũkũ nĩtũramĩigua nĩ kĩrathimo nĩ kĩrathimo rĩu Ngai nĩagũtũrathimĩte biũ wega ta wega nĩguo rĩu kũu kũhana atĩa kwĩna mbura inyuĩ mũrĩ arathimĩte ithuĩ ona kuo mbura yurĩte ũtukũ wothe ndagũthaitha nĩndaigua mbura ĩrĩ Kenya yothe reke ngwĩragũrĩre ũnyinda Dr. Batio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩa harĩa Kĩrĩnyaga HSC mũndũ gũnduonjerimbe marĩ harĩa Nyĩrĩ taũni ithe wagaceria arĩa Maragogo nĩguo ona nginya mũheci Maina wa Magũrũ arĩ harĩa Mũtina Ngoja Sifastasi Maiko Njogu arĩ harĩa Kĩmĩrĩgu ndĩmere atĩrĩrĩ tũikare hainĩ gũkũ
Thank you so much wake gogo-ini 0722200720 na baito ya thimu rushini rururwega wona watu hurira tukamia mukira ukahituka na ndweri kana tatu. Good morning Inoro. Hello Carlos. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Amen mheshimiwa. Wewe sio wa Fausto. Nikwega tire Nauru, good morning. Good morning. Ima. Namakinya tuli moro. Ima, Ben. Makara msia mtarajiwa Ben yedu wako tuli moro. Niguo. Amatoa wajo yeugare. Ona wako wito tuli moro bura yule teo tukona muthenya. No turacokeria Ngai ngatho ni undu wayo. Tugeitharia muhia wa iria kuria mirima mitatu tuli moro na Pastor Francis Ndirangu na mundu gwetwo ajohi wake gogo-ini ria na kiuri wa Rubenia Mucoru na magaithie mere ni magaithio ni MC mutarajiwa Ben Githukuma tuli moro. Asanti sana Ben Gethu 0722200720 na baito ya thimu rushini rwa mthenya wa umuthi gikurikanagia kure mwena wa YouTube ya Inoro FM twi live arodumu na kure mwena wa Facebook arodumu na kure mwena wa TikTok ya Inoro FM. Good morning Inoro. Hello, good morning. Good morning. Oya geto mundu gwito pano rwa inainai. Ona guku kirere mbura ni nene biu. Uko na thitima ni ciurite no thimu twi na nyingi cia kumuthikiriria tingia kumuthikiriria ciro ni agaithike. Ndagaithika murata wakwa. Ni ndio gukire ni ndarahuka wega. Tutiuke bia teaching practice. Niguo. Wega ta wega. Riu reke njara ure mwecimu gwitwo Maina wa Maguru ekuria Kasarani Mwiki. Wa muthoni wa uti na mundu gwitũrĩtwo Njenga Iraq Baghdadi ri othe nginya wakamano marahuke na matinde thayo. Asante sana. Geithania Murang'a. Nĩngũgeithania. Thank you so much. Kure mwana wa tutu 989 kuhana te Wanjiru. Huko kwa tutu 989 tuko wengi sana. Thank you muno makiria murata wito ogwito Michael Jogu akuma kuria kibirigwe Michael Jogu wega waku nduceragirwo na hanini shike hadogo tha 10 ukoragwo gitwandikira ndumiriri na ugagikiuga mundu gwito Pastor Masi ona a patron dagitari Muriithi akigeithike muno makiria Wanjiru aciari akwa me kuria komo ni mageithike ndunandika ritwa riaku mama Ken wa Barisho ni ngatho ni undu wa ukinyitanira na ithwe ona ewa mathina wa Njororoko Shakareri ndugitinde wega Joseph Mwathi wa Elias ka chairman we kihoya kagema na ndiramenya muratoge nake bitu koragwo kuria kihoya witagwo Njoroge onake ndatira gatabarira ya thereruka. Thank you muno murata wakwa gwitwo Shoba kuma kuria mwena wake munye. Asanti sana na kwa ihinda riri ukire thibitari ni kuria Karira no turathi na mbere na gwikuhoera kuhona kwa na ihenya. Wango wa Pasenga onawe ugakiuga ndukire na urwethereruka present Rachel Jenga na etutigikiriganwo ni weto gutire ndio tiraga ukoragwo uri present head ciothe no gakorwo gitutumira nginyagia kindu gigwitwo register ni tugukorwo tukimirura kahinda gatari haraya no ni ngatho ni undu wa gukinyitana na ithe all the way kuma kuria gwitagwo kata kuria gwitagwo mwena uria wa kuria Iraki Baghdad. Asante. Say hi to Moses Wangasha, my dad, akiwa Murarandia ya Kahatia. Sawa kule mwana wa Murarandia Kahati. Thank you muno makiria. Dr. Hook, wewe wacha Samuel Maina Mataiga. Salimika sana hewani, hata wewe nimekuona. Asante sana. Good morning Inoro. Hello. Karura nyoto. Oyo ha. We house studio. Eni. Nĩndaigua mũrata wakwa gwetwo Ciro wa Papa. Makoretwo atia my dear friend? Niĩ ndĩrĩ okuo Ciro. Nĩkĩ kũra ũguo? Ndĩ okuo maĩ, ũkoretwo atia? Ndakũhĩtĩirie. No, Ndakũhĩtĩirie. Aca Daniel ma ndũngĩhĩtĩria. Ũkoretwo atia? Angĩkorwo ndakũhĩtĩirie Ciro witũ mapecera. Niĩ ndathĩnire makuma wa ndiga. Danieli. Ndũĩ nĩ wanyitagĩrĩra handũ. Muno. No rĩu nĩwe worire. Akũrathimage. Nĩwe worire ma. Rĩu atĩrĩrĩ my sister. Mangũrĩra mabuku merĩ.
Ma 128 Ate? Ibuku rĩmwe rĩrauma tigite. 60? Four. Namba ĩto ĩrĩa? Ngũrĩte mũgwanja. Tigĩtie mũgwanja. Na karũra wa nyũtũ ningĩ agũrĩre merĩ. Kĩmwana gĩakwa gĩthiĩ cukuru. Rĩu gĩkĩ, kairĩtu nĩ kahikire? Nĩ kahikire ũcio tiga nake. Nĩ wetirwo guka? Rĩu nĩ ndĩ guka. Nĩguo. Ameni. Nĩndahoya tu mũndũ Rosati, kĩmwana gĩkĩ gĩakwa gĩcoke cukuru mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Na mũndũ wothe ũkwenda tu kuongerera, nyongerera tũmabuku tu. Ũrenda maigana? Mũno ingĩona mana. Ingĩona mana ndĩna mũgwanja rĩu ndigĩte mararĩ mabuku 14. Rĩu ngũrĩte mũgwanja, ndigĩtie mũgwanja. Rĩu ingĩona mangĩ mana no athiĩ cukuru na macio. Macio mangĩ mokage thutha-inĩ. Nĩguo. Nĩ kwĩhoya nĩ kwĩyaria ndaga kwaria na andũ aitũ na nĩ inyuĩ andũ aitũ na nĩ inyuĩ arata akwa ũkĩaria na ũ mama na ndũgakĩũrage ũguo Danieli ndiũrĩte ona ira nĩ tũrarĩ na ũrĩa kwa Karura nĩ tũraririe nake na ndĩrakũgeithia we nĩwe wĩikaraga bendi-inĩ mũno ũkora biũ thutha wa hema Tuwe hamwe muno Daniel. Tugakwaga muno. Tuko pamoja sana. Namba yako ũrĩ nayo? Namba nditete na nĩ ndamĩona. Nĩ wamĩona? Thank you Ngai nĩ agũkũrathima. Ameni Daniel. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano na Njoroge wa Kĩguyo ma. Othe nĩ magĩithĩte macambĩki mothe kwa ujumla. Thank you so much. Thayo wa igũrũ rĩanyu. Asante. Na nĩ mwatũhoera wega mũno. Ndĩrohoya wega. Nginya ndagĩa na irathimo niĩ. Ameni. Nĩ ndeihũria. Twĩ hamwe Daniel. Asante. All the best. Thank you so much. Atereto guka. He mũirĩtu wake wĩrĩga gũkĩhika koguo nĩkĩo ndirakĩmũria kuma hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũcio akĩhikire tũtirĩga kwaranĩria na Danieli koguo ndirakĩmũria kana nĩ agĩtirwo guka ũgarĩte mabuku maigana Wanjiru? 7. Danieli anjĩtia o merĩ koguo nĩ mongo ũkĩmwethera na uga arabatara 7 koguo nani ngũkũhe 5 Thank you. Daniel nĩ mũthuri ũkoretwo na ithuĩ na nĩ endete Inoro mũno makĩria na ngũkũhe namba yake mũikĩrie direct. Ndonaga but he really tries from his end. Ndonaga no na kwĩhĩndĩ mũtumia orĩte but he really tries from his end. Ngĩciona thaa ici nowe ũrakĩrera twana tuwe na tu hau okorwo mũtumia nĩ ndakĩrĩ agĩcoka tũtikumagĩra mabuku matano na tũbenjo hau igũrũ. Good morning Inoro. Good morning. Morning. Wanjiru. Wa Kamano. Habari ya masiku na wa Karura. Tũrĩega biũ gũtirĩ na ũruĩ. Niĩ mareke. Wahonire. Ndĩ mwega ndĩna thayũ wa Mwathani. Ameni. Ndacokeria Ngai ngatho ngoiga nĩ mwega na nĩ agĩrĩire. Nĩguo. Rĩu ndathondekirwo na ngĩigua wega biũ rĩu. Tũgacokeria Ngai ngatho kĩu nĩ kĩama. Amen. Ameni. Rĩu rĩ. Ngoretwo mĩtambo-inĩ no thimũkoragwo kũingĩra no ndĩragĩkena ũmũthĩ ndagĩcokerera Danieli ona niĩ no ngũmũikĩria kĩndũ. Nĩ ngwĩtia Njoroge wa Kĩguyo namba yake nĩ njũĩ nayo. Mũndũ ũgwĩtwo patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW na nĩ njũĩ kiugo nĩ amũtũmĩire na mũtumia wake mageithĩke mũno harĩa marĩ. Ndiangwamba mkona Michael Njoguo na Michael Njoguo onake ndona areruta wĩra mwega to mũini thĩinĩ wa kanitha mena kwaya ĩtagwo anga nĩ Weston kwaya Njogu kwaya
Riso watwana muheshimiwa Ngai amuteithia oro nake na mundu gwitwa Njogu Akigoi-ini ndamuigua na Msemo Njogu na Mugabithei othe na maina maguru na titwaga yu amarigiti na igawa gaceru anu magogo matigeitheke kinya beni gethu na mundu gwitwa Panu ero ndamuigua na ndari agoka kungeithia. Asante. Ine guku gicagi. Thank you. Tuganitio ni karuri getagwo Gatuia-ini. Asante. Thank you. Nindakena muno. Thank you so much. Murathimwo ni Ngai. Amen. Amwike wega na mwaramirie mihaka. Amen. Na family cianyu inyuothe. Nawe tagubarikiwe sana. Amen. Asante sana. Wajiri tobe tukiri rohani tiguo. Tugushoka tushokererie koguo mutkiri dugagithi kuraihu. Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ Ngai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wetĩkĩrire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigĩrĩria
tigiti na mwahi wa matiangio nekio ndeka ngutura ndi muya waku ngenaga ni uria ngaimereire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Asante sana, thank you rwĩmbo rwega atenie nĩ ngenaga mwathani atenie makinya makwa matigĩrĩire atĩ nĩ ndakinya gwaku nĩ ngenaga atĩ makinya makwa rĩrĩa ndethaga ũteithio ndiathire kũrĩa itagĩrĩire gũthiĩ no makinya makwa mandongoririe nginyagia akuriwe. Asante nĩ rũcinĩ rwega na rwĩmbo rwega rũgĩtũkinyithia rĩu thaa 11 na ndagĩka 29 thaa 11 na ndagĩka 29. Good morning ithika kĩroko kĩa ũmũthĩ ndirehoka wĩ mwega na wĩ mũgima mũthikĩrĩria warahũkire o wega na no tũthiĩte na mbere na kwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ ma Ngai no tũthiĩte na mbere na kwĩra mwathani atũtongorie na makinya maitũ magatuĩka magũkorwo magĩtuonia na makĩria tũgĩkinya harĩ mwathani magatuerekeria harĩ Ngai tondũ matwerekeria harĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka agũkorwo tũgĩkinya kũrĩa tũtagĩrĩire gũkinya kana gũkinya kũrĩa tũtangĩamũkĩra ũteithio harĩ Ngai nĩ tuamũkagĩra ũteithio. Nidakira muno makiria ni murata wito gwetwo the Urua engineer na Pastor Eunice asanteni sana. Nidakena niko kuona the man wa Ruby's Fly Over wafuraji mali wakora kikope Gilgil uko ndani ya mitambo Toni wa tuktuk wako ria karati na gaithe kana wango wa Pasenga ona JM Menge kumakura mushi wa mlima Totari na muhujia mwagi wa Mashebe we mitaboine ona Joroge Trocadero ugakiuga ona kwa nyubura yurete kura kirathimo mwamukirete kwa mukira kuma muthenya waira wikora mwena wa Eldoret na ni SMS irashithite na mbere na gutukinyira guku gwa 22989 on a Reverend Chaplain John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center. Asante sana. Asante, thank you so much. Nĩndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ tũrathiĩ na mbere na kwĩra mwathani nĩ tũkenaga nĩ ũguo tũmĩrĩire gwaku rĩrĩa twarĩ atũrũrĩru werũ-inĩ rĩrĩa tũtamenyaga njĩra ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩoya makinya maitũ tu amatũgerekeirie o moko-inĩ maku na twagwa kũrĩ we ũgĩkorwo wĩ Ngai wĩ tha Ngai mwega na Ngai mũtugi ciendete wega thaa 10 na ndeka 30 thengi mũno makĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa mathiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra. Thank you so much. Matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere ũranjĩra mĩtambo-inĩ sana. May the Lord bless you and do you well. Gacoka ngona mũndũ ũgwĩtwo Tony wa tuktuk asante sana. Merimeri akura mwana wa Kirinyaga nĩ ngatho nĩ kwarahũka musheke witu asante sana urajire mitambo-ini Joroge wa Trocadero agaitheka muno rucinĩ rwa muthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo JM Menge ona wena ndakuona salimika sana hewani. Michael Jagua kure mwana wa Kĩbĩrĩgwĩ thengi muno makiria no githirima maken kuria mwena wa Baricho Bonika Baru kwerwate mwana witu ni warahũkire wega uko salama. Sawa sawa Kanyero wa Tiboroa ndakuona urajire mitambo-ini sana mũndũ gwĩtwo mwalimu Kimiti wa Mũrĩu wa Buchana Primary School. Thank you so much. Wa muthoni wa uji salimika no salimie Penuel Wainaina ona mũndũ gwĩtwo Penuel Wainaina akijira na akiri mitambo-ini agaithire mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ na Maina wa Magũrũ akajira muheshimiwa mimi niko kwa mitambo sana agatugeithirie aikari othe akure mwana wa Mwiki Mzee Mwangi Jogo kwarote my brother ni warahũkire. May the Lord bless you. Mũndũ gwĩtwo Dirago wa Farm kwa kure mwana wa Sagana asante mwalimu Muigai wa Mwangi Sipili. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Jathiman Ruby cia Flyover asante. Gũkorwo ngĩhinga na ithatũ cia mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcibi wa Gathambi ekure mwana wa Kirinyaga hingena ya mũndũ ũgwĩtwo wa Muna
thengi muno makiria urajira ona wewe mitambo-ini na mundu gwitwo gitawa Almagogo na gaceri gake. Asante sana. Washira kirathimo, barikiwa zaidi. Ni ngatho ni undu wa ndumiriri ici ciothe iria turamukira kiroko kiega na ni turacokia ngatho muno ni undu wa nginya muthikiriria uria nake uthiete na mbere na gukihoera mwenzake, uria uthiete na mbere na gukiririkana aria mariganitie nao, uria uthiete na mbere na gukorwa kigayana na uria utarikiria kinini enakio. Ngai witu akurathime na gwike wega, guko kuria kuheanaga muthikiriria ona kuo ni kwamukagira. Mheshimiwa Maina wa Maguru ona kiakiri mweno uyu wa 22989 ani wega tungikirora kindu gigwitwo register iria tukugite Rachel Jenga agitutumire mweno uyu igatongorio ni mundu gwitwo Nancy's, Olivia Kefas, Jathiman, Grace Katiku, mundu gwitwo Lydia Charles na Mary Dorcas Irongo. Asante sana Mary D, Mrs. Wajakoya, Joyce Wadidi uko aje, na Steve Touch na Gishuru Raini Shabiki Odume na Baba Njao wa Heho Shopping Center, na murato witu twendete witagwo Simon Maina Babakoi wa Korea Gatitu mwena wa Nyeri. Nidake na nigo gikuona ona emurata witu kuma Korea gwitagwo Mwea. Urakiuga Mwea ni kwega, muthurio gwitwo Jogona. Asanti tugikwira ukigeithia nginya murata waku gwitwo Alfred mwena ucio wa Mobo. Ona murata ungi witu nake ari kuria mwena wa Kimunye agwitwo Mama Joy. Asanti sana Mama Joy, kigeithia mutumia gwitwo Elizabeth Wangeshi ni Joey dara hokete. Asalimike sana Kimanta wa Joki wedonyo yashige na Epanuel Wainaina wa Korea Kirere eithika muno makiria. Paul Mokorino wa M-Pesa kuma Korea Kiarutara eithia gari ya dereva ogwetwo Kamau na conductor wake agetwo Shege mutigitinde wega. Asante sana, thank you so much. Rachel Jega salimika sana. Rushedite wega daiko minemwe ekaitu dakika 65. Makwe okete ningona ningora mageganyana dasyakumenyo thank you gai borotogera ningona ningora mageganyana dasyakumenyo thank you gai borotogera. Moroaru oyo kakonya ekyo gai borotogera ahede makwa oke masakanya ekyo gai borotogera abokera gadasya kwa papa ekyo gai borotogera nendo nete orega iwe kaga Makwe okete ningona mageganyana dasyakumenyo thank you gai borotogera ningona mageganyana dasyakumenyo thank you gai borotogera. Yangago nyondo wako emosie thank you gai borotogera. Yashokyangado nyondo wako esena thank you gai borotogera. Agitagere no mamenyagerere thank you gai borotogera. Nino nete orega iwe kaga Makwe okete ningona mageganyana dasyakumenyo thank you gai borotogera ningona mageganyana dasyakumenyo
thank you Ngai orotugera. Na woti wago godukera enyo Ngai orotugera ogo ineye rwebora ogosi enyo Ngai orotugera kumona ugosi irogo sokerera enyo Ngai orotugera nenyo nete orekai wekada Makwe okete Ningona Mageganyana Dasya Venyo Venyo Ngai orotugera Ningona Mageganyana Dasya Venyo Venyo Ngai orotugera. Na nyumba yakwa togotora enyo Ngai orotugera ukogosaga tene ona tene enyo Ngai orotugera uri mawega ona kore oru enyo Ngai orotugera nenyo nete uri Ngai wekaga Makwe okete Ningona Mageganyana Dasya Venyo Venyo Ngai orotugera Ningona Mageganyana Dasya Venyo Venyo Ngai orotugera. Asanti sana thegio Ngai ni nyonete riburutha kamuno makiriro tukiri wega shedite wega thaa 11 na dakika 40 algo ni kuga no dakika 20 tushi hade wega thinashara cia rushini ni warahukire mwana witu ni wiharirie guthi wira ndu wa traffic na muno makiria kuri back to school traffic no ikoro ni gukugia na igutange muthenyo wa umuthi kwa gwara ukotene umagari gatene nigetha wihote gwikinyira mawira-ini oro gatene. Thank you ni gutinterera hamwe na ithuĩ, thank you ni gutwandikira, thank you ni gutuhurira thimu, thank you ni gutwenda, thank you ni tondu wa kumanĩrĩria niĩ nawe. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ hatirĩ hakorwo wĩra wa tũhũ gwĩtĩkia Ngai. Ndũkagĩra rũcinĩ ũkahingũrĩra inoro tondũ nĩ mũtugo. Nĩngwenda gwĩtĩkia nĩ Ngai ũkoragwo wathĩte makinya maku nĩgetha ũkĩwĩrathimirwo naguo ũhoro ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa tũhũ orĩ ona kana rĩ. Njĩtagwo Wakarũra Wanjĩtũ. Na nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa nginya mathaa, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩmenya mathaa maitũ tũtigagĩcererwo nĩ gũkiuma nĩgetha tũgakĩmathe. Nĩ thinacara yatigario ndagĩka 19 koguo angĩkorwo we umaga gwaku thinacara ndagĩka no 19 tu nĩgetha cikĩhande wega na ndũkariganĩrwo kũingĩra kũrĩa gwa *770# na no ũtũrie kũrĩa nĩkũ tũgagĩkũria nĩ kũrĩa gwa cheza *770# ũgatigĩrĩra atĩ we nĩ wahota gũkorwo ũkĩingĩra mwena ũcio wa cheza. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũcagũra kana ũkwenda cheza aviator, nĩ ũgũcagũra kana we ũgũkĩenda gũkorwo ũgĩcheza box. Niĩ nangagĩkwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ cheza box, tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũgĩcagũra box ĩmwe harĩ box 4, tondũ harĩ box ici 4 igĩrĩ ciana mbeca na ti mbeca nini, nĩ mbeca njega. Koguo cheza ni *770#. Wahota kuinuka na ngiri 80 ũmũthĩ, wahota kuinuka na ngiri 90, wahota kuinuka nginya na ngiri 200 gũkũringana nĩ box ĩrĩkũ wacagũra. Tokorwo gũcagũra box ĩna ngiri 500, box nĩ 4, cagũra ĩmwe *770#. Arũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire we ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na ndũgakariganĩrwo ciothe no cigũkuĩra meciria na hĩndĩ ciothe ũkaririkana cheza nĩ hetũkie na nĩ he marũa nĩ BCLB.
Asante sana Gideon Wanyuke kure mwana waro waka kigeithike muno makiria my brother urajire mitabu ni Reverend Chaplain John Jage kure mwana wa Eldoret. Asante sana urajire mitabu ni muno makiri kure mwana wa Eldoret. Asante Meja Samuel Wangobe nimekuona. Asante sana. Good morning Gitaruka Daratuko tuned blessed na no kuraida muno makiria no akihara thank you muno makendo na ndibiri yako ashone mwera matena beno gutwerekera wajiro na murata we haha etagwo wa Kimani ekorerwa Nyambo Stephen Kago kuma Korea Cairo murata wito Degwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery OJ Membli Roiro emitaboine yana muthenya mwega fresh ya wa kuma Korea Eldoret West aratwedidiria ihinda riega iturona ndumiriri yaku meri wa Korea Kiaraga na Kirinyaga. Thank you murata wito onawe na uka Korea kwanyu bura ni yurete na muri arathime muno kiroko kia umuthi etagwo Martin Heri wa Kirengero Subukia. Thank you so much Sun City wa Matara ona murata witu Philip wa Jogo ni togo kuonete sisters wa Kiserian ithikai ageithisha Fred Kinyozi Kangenga kura kwanyu Cheptiret kohana atia ndugitinde wega Paul Mukurino wa Mpesa mwenoshe wa Kiarutara. Asante sana turikirina dumirishi murakora mukidumira mutugurete ni mudugu tore Choljega kura mwana wa Iraq Baghdad gashokago na mudugu ito good morning from Mwithiga Gatundu no the wawerwa wairia. Thank you so much Samuel Maina ngukuonete wega tabega na mudu ugwitwa te good morning wakaruna wajiro Maina Gashagua. Thank you muno makiria Maina Gashagua. PK Kihara good morning urajira we mitabu-ine muno makiria githika mwana witu ni ukoro mitabu-ine Miga Steve ona we nigukuonete. Asante sana Ngai akurathime muno makiria Nancy nigukuonete Irene Kariva na Samithua inyo theri mugeithike thiini wa Kristo Jesu niki kiritu maitho-ine ma Ngai no gukuririkania utire mwana witu Shidi miniate shavile Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria nake Ahabu ni etereire oi Manueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu Nekekerito gekore maga Mwathi wakwa uremago Nidanirira ekere maine Todwa haneho otanage Nekekerito gekore maga Mwathi wakwa uremago Nidanirira ekere maine Todwa newa otanagera Wedoro waga na madaraita Na doro waga na baradi Nyitana goko nijoe wega Otire hede goteka Nyitana goko nejoe wega Otire hede goteka Nekekerito gekore maga Mwathi wakwa uremago Nidanirira dekere maine
todwanewa matanagera nekekerito ikore mana mwewadhi wakwa dorema nidanderera kekere maine todwanewa matanagera shidibiri dibiri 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 Shidimine kufeni penita ibinidi talina beko uhoti waku ni munene ukeigananyo na wabuto uhoti waku ni munene dufataraga madaraita nekekerito ikore maga mwathi wakwa ndoremagwo nidanirira ikere maine todwaneo otanagera nekekerito ikore maga mwathi wakwa ndoremagwo nidanirira ikere maine todwaneo otanagera nekekerito ikore maga mwathi wakwa ndoremagwo nidanirira yekere maine todwaneo otanagera nidanirira yekere maine shidimini taviwa todwaneo otanagera nidanirira yekere maine todwaneo. Asante sana niki kirito gikuremaga mwathi Jesu gutiri ndumuritu wana kurema wewe Ngai twikiremaine wana tuhotanira bara twi muikuruko-ine wana tuhotanira bara we gutiri kuru tagihota gutuhotanira amu we Ngai mwega we Ngai muiguatha na we Ngai ucokagia mahoya maitu rucini rwa muthenya wa umuthi tukiumagara Ngai reka tuone wega tu tukiumagara rathima wira moko maitu baba witu orogwatare mwathani marikiti mawira mao Jehova Ngai tuhe kirathimo giaku kire gitimago thutha ne maithori ona kana kieha tuthie mbere tuthikathikaire marima muthamaki mwega tuthie mbere utuike wega tuthie mbere utunegererie meririre ma ngoro citu we Ngai mwega we Ngai muiguatha we Ngai mutugi we wari na maithe maitu korwo wi hamwe na ithu thiini wa Kristo Jesu ndaika ni kenda cihande wega thinacara cia rucini getika wakarura mwari wanyu tu na nigetwo Wanjiru wa Fausto na turagikuhoera muthenya mwega ukiumagara umagare urina mwihoko ati Ngai ndakureka muthenya waku utuke uria wakia ati utari na kindu warahuka tokorwo ukiririkana muthenya wa ira biashara yaku ndina githuku makiria uragiciragia kana uragikiumagarire muthenya wa ira urainuka utanona wira utanona kibarua ukiumagara umuthi umagara wina mwihoko na waririe Ngai umwire atuike wa gukuririkana na atwarane nawe na Ngai witu arotuika wa akuigwa ihoya riaku otoreiguaga mahoya ma mundu gwitwo Daudi. Thank you muno Darlin K ona urauga Hubandu Kingo Olivia Kefasu wa kuria komuni urite muno murata witu nyina wa Brian asante sana we murata mwega ona ikimotho lefty ugakiuga nawe we murathime na ni wonete guoko kwa Ngai gukiruta wira muturire-ini waku ukiumagara umuthi murata witu gwitwo
Patrick makanika wa Nyahururu Ngai akurathime na ugagikiuga arutani othe a cukuru 191 municipality Nyahururu matongorete ni mwarimu munene Mr. Mwaro wa Salimike ndona nginya ndumiriri ya murato ngina kerakiwa kwao kurete mbura nene muno makiria mwena wa kuria Kandara na ugakendithiria your daughter Harriet Wambui na your grandson Terence Jogona magishoka cukuru umwe grade 8 urege PP2 kuria Gituru primary ya marathime na meke wega. Asante sana Noah Kihara Kiganda, Pastor Gatifa Mwathani Agocwo. Asante sana ciothe mathite na mbere na gutwandikira. May the Lord bless you and do you well. Happy Tuesday morning. Ni gatho ne kiugo nyimbo mahoya Ngai amurathime kaniligi Dr. Murithi wa Kang'ara na aria dimedithirie sawa wajogi wasubukia. Thank you so much. Michael Jogu wa Kifirigwe salimika sana. Good morning wakarura hara Patron Murithi wa Kang'ara jita ukariki mushifi wa Gathambi. Thank you. John Mothoga unaniambia pia wewe kwa mitambo. Asante sana. Mungu Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awatendee mema, Mwenyezi Mungu yule aliyejaa neema aende pamoja na nyinyi. Kinaga muno makire ni dwa mudu gutu Musa erire Mwathani wakorodo guthi na ithwe ndukareke tume haha ona ithwe Ngai wakorodo guthi na ithwe muthamaki mwega ndukareke tume haha were ureke tu Mwathani nyu watha ciaku nyingi wega waku mwingi tumagare na presence yako ithwe ni tuwi tumagare na presence yako no turiona na uhotani no turiona na customer no turiona na mawira no turihona ngoro citu no irishagarara ringi ini wa Kristo Jesu. Madama yani mega muno makiria kama kawaida kila siku patron wetu Dr. James patron wetu Murithi wa Kang'ara James Murithi wa Kang'ara daiga James dona kada hetia HCOGW Salvation Army member number 817 ni atumagira kiugo okia muthenya umuthi wa jiru twahotumirwo koheretho 19 tuhigure hamwe muri mujago ni tutete muno thini wa koheretho 19 ni hondo yete ni gutugo kiukia Mwathani. Koheretho koragwo Old Testament koheretho 10 mwari wa 19 mariko maraiga atiriri dia itumaga andu makene nayo ndibei nisha jamuraga andu no ciothe ri ciumaga mbeca. Dia ni itumaga andu makene nayo ndibei nisha jamuraga andu no ciothe ri cikiumaga mbeca. Ndibei ni ndu wajio ndibei ni rwacama ndibei ni ko turiria turathie kindu gigwitwo riri riria kanitha-ini onae mutiga gukwanyu kanitha-ini aba mkeregeithia Charles Gikunga ndageithika muno Charles. Asante sana na pole kuri brother yake Peter Ndungu Kariuki nigutigwo ni mutumia wake Veronica Njeri brother ya Charles Gikunga. Okay. Ithu kanithai turi tutinyuaga ndibei tunyuaga mithabibũ tukahiha na ndiraraga koguo tunyuaga a fresh juice. Wito taru gwe kanitha kwana korwo tumikora igoke igacemania nayo ikamenya ni hindi ikariganwo ni kiria kugirite ko ayai ndibei we nuri wakorwo na kahinda ga kwigurira ndibei at your own time twathoma maandiko ni maandiko ma muthenya wa umuthi turarora Kenya bedirorere aba akora guku gutherete munene guku gutherete guthera. Good morning Jeff. Uko salama? Tuko fiti. Uko salama wewe? Nashukuru sana kwa rote. Gutiri na uru. Uthefatu ni rwacama ndibei ya githieko ya eriko
ira tunyuaga nä ira itå ya thabibu hihätwo hatirä handå yå kanagira na nä rugagwo that one day rugagwo that day ndä raraga na nä thabibu ikahihwo ndä kä ndå ndä rä preservatives ndä rä anything ä yo nä o niä ngå rä te nyuä te Asha, never. I don't. You've never tasted? I have ona ndege-inĩ ũrĩa tũthiaga mũndũ akerwo never na ndirakĩonwo nĩ mũndũ like ti kũnyua ona kuoya ona gũtirĩ ona kĩ acha reke niĩ huru akorwo icio nĩcio igatũma thiĩ kwa Ngai rĩ ngĩigua no harĩ ira ndĩramwĩroragĩra handũ ndĩramwĩroragĩra ndĩrambĩrĩria gũthangania rũgendo nĩ tũrathiĩ rwa matu-inĩ handũ ndĩrorire njĩra ti atĩ nĩ kũrororire njĩra no rũgendo rwake ndona rwambĩrĩria gũkundera kidogo he handũ ũrarĩ thutha waku hararĩ na swimming pool nĩguo very good ndũkĩmenya ndĩrakuonire maũndũ macio nĩ mega. Thank you very much. Thank you. Oyo nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai orĩ witano imagara ngĩhoya ũndathimĩre ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩ gacĩra yumagara na gĩcoka nĩndĩ mũrathime ndathərithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ nĩ mũndũ wĩtagwo Njũgũna Gĩceha reke twambe tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ